nigetha uteithie muthikiriria witu muthenya umwe ri umwire atiriri ni kuri indo cia Ngai na ni kuri indo cietagwo cia Kaisari. Ndungiuga turi kuoya ruracio tware kanitha-ini muthuri uroira ruracio ndikuga no waku no ni andu aingi mamoi ona my brother ni amoi aratwara ruracio kanitha-ini auga Jesu ni akwirire mathire macio mothe. Mundu ucio ungimuteithia atia? Tobe ona kuri mekumaka ungimera ndakuhite ungimera ndakuhirire mathire macio reke ngwire barothi by the way thakame ya Jesu ti akwakagwo rami-ini na no mene turirie ndeto icio tondu ngwiciria andu ni makoretwo mahingicikite hu especially ya kanitha na nikirona atiriri hari andu marakorwo ni reke ndimwire ona tuhonokete ni kuri kirumi ni kuri thahu na ni kuri mugiro ona ko twerire andu kuma turi SD Garden ate tukariria andu ohoro akindu gitwo thahu na mugiro iyo ni mwaka wathira tondu kwari mweri wa 5 last year tukira andu ni tukamatairiria tumateithie ohoro wa thahu mugiro na kindu gitwo kirumi na kirumi gigathira riria Jesu thini egathira tondu Biblia nigo yugite thini wa Revelation ati kirumi ni gigafanishira uthini wa Jesu kuguo kirumi gigathira hindi iyo kuguo andu matige guthaka na andu na kina maundu maya mothe. Undu wa keri mugiro na ni kuri kindu gitagwo thahu kuguo mundu wothe mukristo no nginya amenye maundu macio mothe na amenye Jesu akwirire mehia na ndakwirire ruracio ni wega gutaukwo Jesu ndakwirire ruracio ruracio no nginya urute na kiria kiriaga andu ni kindu gitagwo maruta na kiriaga nginya andu ahonoko maruta mothe mariaga mundu kuguo kuracia ti ngoma na kuracia ni bibiliko kuracia ni Ngai muno makiria no uracie kuria kwagiriire no uracie kuria kwagiriire no uracie uria kwagiriire kuhana ndo kungia wara muthuri umwe murata witu ri nene wa kanitha na wa family itu na kugwitu ri ndiko yana ta ndamba gukugwata wa family itu au kungia wara handu na mia bauri yako he ng'ondu itwaragwo igiri ya geri mahemwe itwaragwo ejeku uguo no hota gutamuka cigo icio itwaragwo imwe ngima na ejeku uguo akirwe ino ndigutarwo agikungia wara akiuga ati ni arehire ejeku uguo na amiki akiugo ciana ciake ciambia kugwa twageri gucihoera Ngai naguo agureirie mundu umwe mutungatiri umwe na we murata witu na riu tugithi kuhoera ciana icio tukira muthuri ucio ni wehokekire riu ni wega kuroraga maundu mangi thiini wa muturire wako niki giatumire Ngai ende kuraga Musa ategithirio ni Spora Musa aganete au akaeka atia agithi kokua ri Spora akaguthukira kihi akagimaria na agagiikia gatagate ka Musa Ngai akamwira tigane Spora uguo agimaria kiu kihi no ingi akuraga Ngai no angioragire Musa na ndericokagwo riu he maundu agirire gutwiria na kumenya ni to uroraga maruta nona maruta ma charity maruta ma gwika wega matitaragwo na gicunjĩ gĩa 10 ndũngĩoya gĩcunjĩ gĩa 10 uge atiriri ni watwara hana kana ni wateithia athĩni barabara-inĩ kiu it is not accountable. Otoria utangĩtetera ati wike wega ucoke wagane ni ukuona kiria ti wega waku ni ugagutetera gutire au hapana ayo ndro kwenye igongona riothe rĩngĩtũma rĩngĩgũtua mũthingu ndini kĩgĩatũmire Ngai atwĩkĩrĩre mĩhaka ĩno yothe akiuga atiriri ati ũndũ ũrĩa guoko ũguo mũhunjia yauga kũrĩa guoko gwaku kuorio gweka ri ndũkareke guoko gwaku gwĩke atia kwa motho komenye Ngai agĩkĩra mĩkakati ĩno ri he ũndũ endaga gũthondekerera mũndũ maraugire atiriri he andũ arĩ na mũndũ magĩkũrĩrĩra mũno akiuga barothi tondũ nĩ athiĩ gwĩka ũguo nĩoĩ nĩ hau athiĩ we wathiĩte gũteithia no ndũramenya ũrĩa wathiĩ gũteithia rĩ no na mĩoyo ũteithagia andũ othe na ndwendaga kũmenya mũndũ kana nĩ wa ngoma kana nĩ wa Ngai kana nĩ wa kĩ tondũ andũ a ngoro ya gũteithia matironaga nĩ Mũyahudi kana nĩ Mũyunani na andũ ambaga gwĩka vetting ati tondu mundu ni turenda kumuteithia ri katata tutuirie acio we uroraga wathe na thina uria wina mundu ucio ukona let meet the need of this child nataka ndio tukale wateithirie whereby duo yate thutha wa gwika maundu macio mothe na kuhanga na guta mahinda mothe na kuhoya kuu guothe nagacoka kwira nie ndie na bata na ki na guthoma ndio wethete nginya cukuru na mukaria na principal tiga principal ucio ni kugimara na agakwenda na akagutaukwo ri angeugire barothi ni aturitia wira wake wa karogi ikuni so he maundu agirire kumenya iguru ria kindu gitagwo maruta ma kuhika na maruta maria taru ndungiuga twathi kuraciria wa Nyambura na baba wanyu ndarikiti riu mukwamba kurikia na story cia baba wanyu
mutikerekere king'oki na nikiona tuthuri tungi akajuga tuthuri tadawa na muthuri turarega kuracia no muiritu agimarari nginya karera muiritu ambera acirie kuriko acoke athia gethe muthuri na kuria riu ciana ciothe gukagia king'oki kana gukagia kindu gitagwo thahu thiini wa family mugira ukaingira thiini wa muci na warikia kuingira uyu ona ungigeri gwitia thakame ya Jesu do the necessary do the necessary nä twathio twä rwo igoti-inä ndomia nä kå rä mehia na nä kå rä crime crime ona må ndå e mohonoku ä yo agerire kå må ndå kuoho må ndå ekä te crime rä kia ä yo crazy yake kä hoto gä ake nä må ndå å cio ho no mehia må ndå å cio agerire kå rekerwo rä nä kä wonaga Bibilia nä nditå må no na Ngai nä må riku må no na Ngai nä mwarie må no na Ngai nä kä riga God is mystery å ngä geri kå må understand no akå hä nge Yes. Daudi araugire Ngai we muhingani wega tu ukuhinga nake Jeremia arauga Ngai mwathani waheneririo kuhenereria na ningiheneka menya mundu araera Jeremia 17 mweri wa 20 auga Ngai waheneririo kuhenereria na ningiheneka tondu haria Jeremia ekorire tondu menya Ngai ambiritie kumwira ati Jeremia nimekuita kwa jina langu nimekuchagua katika mataifa nitafuja na nitaagusha na nitabomorosha na nitasarabatisha no Joshua mundu witwo Jeremia ekorire aikitio irima ria kioro akiheo mugate akendirwo akue kou na Ngai no wamwirire ndi hamwe nawe hau no augire ona ndikuhunjia no aremwo ni kuhunjia ri au ndakuhunjia ri kiugo kia Ngai ni mwaki na nikionaga anabii othe makona thina wa githuri na guthinio ni mutwe mundu wothe wi message ya Ngai kire kimugiaga ni mutwe na githuri na ngirema muno ambagia kugio ni maguru Faruthi Ngai angikuhe message ona ya Pastor Ngaruiya akwire Pastor Ngaruiya ni ararora kimama kingi na hau mukanie uge ngomwambia Biblia na Biblia yanete thiini wa Ezekiel 33 yuga ungikona uru ugikora maina wa mariradi wage kumwira maina ni agakorwo ni uru ucio no thakame yo ndigacokerera maina wa mariradi ndigacokerera we wahetwo ndumiriri no ungikamwira korwo ni uru wake undu wothe niguo kamukorere no ungicoka urege na ndumiriri ya Ngai akohete uigwa mutwe ai mutwe utapasuka kifua ndio hiyo nikionaga anabii ingi makigirika oguo tondu ni agiririirie the message of God to come ndu wega gukimata ukona kumenya maundu ma Ngai kwiraga God is mystery na ndungira mbeca gicunjĩ gĩa 10 uhe a street boys kana andu mena thina gicunjĩ gĩa 10 ni kia Ngai kwa Ngai it is so detailed heaven is so detailed gicunjĩ gĩa 10 kiandikagirwo gicunjĩ gĩa 10 gitagwo atia ino itagwo well wishers itaragirwo well wishers sadaka itaragirwo sadaka na sacrifice itaragirwo sacrifice ndungiuga ati reke ndute gicunjĩ gĩa 10 gikorwo sacrifice no gicunjĩ gĩa 10 gicenjagia mbeca ciaku igatiga gwetwika money igatuika blessing kugo ucenjagia mbeca ciaku igatuika kirathimo tiete ni irehaga mbeca tiete gicunjĩ gĩa 10 warutwo muthi rucio na ngiri 30 wambagia kuona kuria utara kutigagwo na mbeca ri ukarigwo mbeca ici irauma ku i mbeca cikwa nazo tondu ni warikia gucenjia mbeca ciaku ciatuika blessings gicunjĩ gĩa 10 ni gucenjia mbeca ituike kirathimo tondu mbeca ti kirathimo mbeca ni gusolve problems cia andu maina a solve problems cia andu kugia migunda ri makamuriha na okuria mararuta mawira marutira andu acio mawira makamari kugo no ngiya ni mbeca ona ngiuragana ni mbeca ona ngithoya ngoma ni mbeca no nigetha mbeca ciaku ucicenjie ituike kirathimo ucirutagira gicunjĩ gĩa 10 igatuika kirathimo na nikio Ngai ayania terms and condition mundu wothe mwega kana muru wira wothe kana muro wa mbere ni wa Ngai either ni nyambura wina mane marutaga andu metigirite ngoma no matietigirite Ngai muro cio wa mbere andu matitindanagia naguo nowadays andu matitindanagiria no ruma ne okoraga atiriri mundu akwira pastor ndahingũria biacara irathira pastor ndeka maundu maya mothe Biblia yugire maundu matatu agirie gwika mwaka first fruit anniversary na kindu gitagwo harvest magetha o hindi ciothe no nginya ukorwo ni gwitũ kanitha-inĩ no nginya ndute first fruit sadaka ciothe irutagwo January na maundu mothe mekagwo January ni ndimarutaga first fruit ya kanitha ucio ni tukorwo na anniversary o mwaka na twarikia December ni tukorwo na magetha njiraga tucokanagiria kiria giothe tuona hindi yo ya December tugatara magetha mothe I give it ugo niguo kanitha hana na nikio Biblia yuga many are called but chosen are few
nake muini wa rwimbo akiuga ndeiraga nĩ tũnini na githĩ nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ tondu andũ aingĩ meciragia kũraga mũndũ na kũiya mũtumia wene cio nĩ ciugaga gũtwara kwa ngoma nĩ tũtũ tũnini na nĩkĩo Koherethu amenya maũndũ mothe akĩiga in the Song of Solomon igĩrĩ kũruta mweri wa 15 augire atĩa ambire kwambĩrĩria na atumia inyuĩ atumia a Jerusalemu tigai kwarahũra we rekei warahũre wendo yarahũre gwa ũmwe tondu mwambia wendo ndwĩhoreka barothi mũtumia angĩkwenda ona ũgeri kũmwĩra Wanyambura nĩ agũgũtema akwĩra yake andeme nĩngoria kĩronda gũtirĩ wairegi ũtũire makona proverb ũguo ũgathiĩ mũndũ mũgima agacinwo na mũcere kana ũcũrũ akerwo we nĩ ũgũkua agecokio kuo nĩguo kengahonere gwakwa rĩu ndagĩkwĩra about wendo kĩo wagĩrĩire kũmenya agĩcoka hau akiuga atĩrĩrĩ mweri wa 15 tukamatieni mbweha na sio mbweha tu tũmbweha tudogo nĩtuo tũthũkagia mĩthabibũ rĩrĩa eka atĩa tũbwe ta tũthomere kiugo kĩu onokorwo tikĩo tũgũthomaga ũmathomere tu nĩgetha manyite thĩinĩ wa Song of Solomon rwĩmbo rwa Sulaimani andũ aingĩ maugaga Biblia nĩ njaganu mũno hau no nĩ Sulaimani akĩaria ũhoro wa wendo na agĩtarĩria ũhoro wa wendo ũrĩa ũtariĩ no ngwenda ũtũthomere tu thĩinĩ wa hau rũgongo nĩ haragia ndeto nditũ mũno rĩu ndũgathome hau andũ mahota kuga nĩ tũgũire no nĩ kiugo kĩa Ngai eko nĩ mandĩko-inĩ rĩ ira ndĩraremirwo nĩ gũthomera andũ kanitha ndamera mainũke magethomere rĩrĩ Jeremia 3 kũrutia mweri wa 1 nona Jeremia 3 mweri wa 1 barothi ũngĩthoma ĩyo no niĩ ndingĩhota ndĩ mũhunjia Kwa mwana nĩ gũthoma mũndũ angĩtigana na mũtumia wake kiugo yo ũngĩthoma ũkinye hau kĩanda nĩ kiugo mũndũ angĩtigana na mũtumia wake nake mũtumia ũcio thiĩ ahikĩre mũndũ ũngĩ rĩ mũthuri ũcio no amũcokerere githĩ bũrũri ũcio twaũthahe biũ no we rĩ kana no we rĩ ũtũrĩte ũhũraga ũmaraya na endwa aku aingĩ mũno rĩu rĩ we no ũnjokerere ũguo nĩguo Jehova ekuuga thiĩ na mbere tatira maitho ũcũthĩrĩrie tũcũmbĩrĩ twa irĩma kũrĩa gũtigĩtwo theri nĩ kũrĩ handũ ũtarĩ nĩ kiugo thoma nĩ kiugo wĩthomere kiugo kĩu mũciĩ gũkũ Biblia ĩrama gũthomeka namba igĩrĩ namba igĩrĩ no agũithia macicio he ciugo thĩinĩ wa Biblia wenda ũkĩracirika mathi meke Bible study mũciĩ mũndũ ethomere ũrothoma Song of Solomon ona hunjĩre mathomaga Song of Solomon kiugo gĩkĩ nĩũngĩathoma tondũ arĩrĩ gĩthomere kĩo ndakũnengera niĩ gĩkuo gĩakwa ti fluent o ũrĩa ũgũgĩthoma tira makania tũmenye kwa fluent no ũguo nĩ gũthoma maũndũ makwa Ojo thau gĩetereirwo rĩ mathani akũmenya tamera nĩ hanĩgetha mahumbũrĩrie matho tũthomage nao nĩ Jeremia 3 kũrutia mweri wa 1 Jeremia 3 kwambĩrĩria mũhari wa 1 barothi wa mũhari wa 1 wakerĩ wakerĩ nĩ ngũthoma na Nasaidia mtuka ile fujo huko anasema Farudi soma kwani iko ni ni Farudi soma gĩkũgĩa kubere gĩkũgĩa kunikia tusomee Farudi Tanina Benjamin nyitaka gĩkũgĩa kwa ti fluent Tanina Benjamin anasema soma atira maitho cũthĩrĩrie tũcũmbĩrĩ twa irĩma kũrĩa gũtigĩtwo theri nĩ kũrĩ handũ kedore haha ya nĩ kũrĩ handũ haya nĩtũthiĩ na mbere Farudi gũthoma kiu nĩ kĩrĩkanĩro ũrathoma haya nĩndia thoma verse 1 na nuthu ũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Farudi kũremwo nĩ gũthoma Biblia thome ndũngĩhota rĩrĩa niĩ gũthoma ĩno akĩrĩ Biblia haiya na pastor aĩkorwo nĩ ngwĩte nĩ gũthoma ũnjĩre pastor ũtũmire haritũhe abatige no ingĩkorwo nĩ ngwĩte nĩ gũthoma ũnjĩre no ndĩrathoma rĩrĩ ibuku rĩa Jeremia 3 kamuhari ga kerĩ atatira maitho ũcũthĩrĩrie tũcũmbĩrĩ twa irĩma kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri nĩ kũrĩ handũ
nä Jeremia 3 kamuhari gake thiä thomere må ciä Jeremia 3 kå rutä muhari wa kerä rä kä ngwä ra kiugo kä a Ngai gä korwo gä kä ritå må no no nä tå gå ka twambie wagä thoma na ngoro nä wamenya å rä arauga nä wathoma na Penina Benjamin arakwä ra wä hiro wao å mathomere tu Penina Benjamin arauga you are hero tusomee Penina Benjamin arauga horo wa barothi arauga wä hiro wao no mathomagä ra tondå ngä rora haha rä ambigua tusomee barothi moka barothi ciana ciakwa ciĩ mĩtambo-inĩ rä u nä kä o ndagä kwä ra nä kä o ona nä ndageririe gå thomera andå ire angä mabundithia å horo wa magongona å guo nä guo Biblia yugä te thoma tu nä getha å tå korwo na Bible study na barothi nä ndenda twambie rå gendo rwa Biblia nä getha tå hote kå nyita andå aya othe na tå hote kå mabundithia gä kå yå kä u å rä a gä tarä irie rä gä thå ngå nä guo gä tarä irie nä guo kiugä te ĩtũtiĩ na Biblia ya gĩthũngũ haha rora Biblia ya gä kå yaka nä taragä ria na njä ra ä ho tũingĩre ya gĩthũngũ Grace Maina auga nä magwä thomera tå tige maå ndå maingä nake Grace Nyaga arauga inyuä ma tuone ya gĩthũngũ nini mathome no ndeka mathabu ha pastor are gå thoma barothi aremwo nä ndoya maitho ndona matirona wega haya ithe ti Jeremia gĩthũngũ angĩkĩhota kumĩra wega thoma chapter 2 verse 2 tuone chapter 3 from verse 2 Jeremia Jeremia chapter 3 verse 2 Lift up thine eyes unto the high places and see where thou hast not been lying with. James version yeko edito. Ate sindi mudake ni takedo. Pastor soma wewe. Hayo dake gweta ndo naigu. Kore hado barothi. Ni wa gweta. Nderea. Katoro le Biblia ge haha. Tulekana ya githweri kithigu ya githweri. Hata uko njegega. Thomera githweri. Jeremia etotena githweri. Etotena githweri. Yeremia. Yeremia. 3:2. Inua macho yako wewe. Inua macho yako. Haya. Wow. Tuzakai. Wow. Inua macho yako ukavitazame vilele vya milima ukaone pawapi mahali ambapo hawakulala nawe. Nini kidonge kiega wewe? Pa kulala nawe. Kando ya njia umeketi ili kuangojea kama vile Mwarabu jangwani. Wewe ndo gafu matigotomena. Wewe tawetigire mundu wothe umete gafu. Andu gafu menda magoka tukamba kumahoera. As the Arabian in the wilderness. Ndio kile githori ni beta. How are you? Swahili iko sawa niguo Grace Nyaga arauga githori ni sawa. Ni aguthomete agikuya igwa ni ndito nake aremo. Ngozi hado hau ni hoye. Yeah. Na ungora kwira you guys killing me. Mrora ya mundu. Oi, tora muoyo mwana wiki. Kai ate Mwarabu irimo niguo arauga kai Mwarabu. Akiwe Maina ate ndurona wega. Rugu niguo kiugo kia Ngai kiugite na keri ciugo ici ri Ngai ngwiraga arata matucereire guku ni kwagera mokire githomo-ini agotete thaka ni tuthaka muno riu mungimenya mutire ngoma riu rora tunyamu nginya nyoni ni iroka kumwenda no ina kiria koni yesi haha tutingire haha. Wow. That is the word of God. Riu tucokere ututhomere thiini wa ibuku ria Song of Solomon. Songs of Solomon. Kana ibuku rwimbo rwa Sulaimani. Ya githweri kwa imwe cimweta wimbo urio bora. Igere hari wa 15. Mundu rake ni tunyoni. Arauga I love the music of those birds. Songs of Solomon. No wega rimwe kubundithagia andu kiugo nakio turenda kwambia Bible study na turibundithagia andu cararuku nigetha andu mahote gutahukwo ni kiugo nigetha nduri handu gathambio ni mutungatiri mwiri nigetha umenye gutiri handu kerwo thinje nguku Biblia imwe cimetaga rwimbo. Yeah. Haya
bas igere kuruta mweri wa 15 ĩrĩa atĩrĩrĩ atĩ tunyitĩre ibwe o tũbwe tũu tũnini tũrĩa tũthũkagia mĩgũnda ya mĩthabibũ o mĩthabibũ ĩyo itũ ĩratumũra kĩro hane ngwenda tuma rĩrĩ he ũndũ tũkwaragia hau mbere tutanakinya tuga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩriku na nĩ kĩarie mũno na tuga atĩrĩrĩ kwĩtũ maũndũ andũ monaga atarĩ kawaida makona tarĩ kawaida sio lazima ni give at 10% to nginya ndute mũro wa mbere to nginya ndute maruta marĩa marutagwo to nginya njike wega to nginya ndugane nikiona Ngai uga mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akombagira no guoka tena gĩcunjĩ gĩa 10 guoka mĩro ya mbere nĩ tũgoka kũmabundithia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩu kĩrĩa ngomekaga rĩ nĩ amenyaga andũ aya matiũraga mũndũ andũ aya matinina andũ aya matirĩ thikwago andũ aya matirĩ o atumia ene kĩrĩa ekaga amataimagira gwĩtũbwe tũrĩa kĩ tũbwe tũrĩa tũnini na rĩo Biblia yuga tunyitire ibwe na tombwe mũtũnyitire tũbwe tũrĩa nini tũthũkagia mĩthabibũ hĩndĩ ĩreka atĩa ĩracanũka koguo mamenyaga irathimo ciothe ũrathi kwamũkĩra okorwo nĩ mbeca ciaku ti njirigĩre mũtũrĩre waku ti mũirigĩre rĩu andũ matiũĩ the work of the sacrifice thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao no ngenda kũmenya the work of the sacrifice ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges 6:25 ũthome thĩinĩ wa Judges chapter 2:1 ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges chapter 19 na chapter 20 na 21 ucoke uthome thĩinĩ wa ibuku rĩa nĩ mabuku maingĩ marĩtio horo haha ucoke uthome thĩinĩ wa Job chapter 1:5 ucoke uthome Job chapter 1 urore kĩrĩa Job Biblia it was a regular custom for Job kuruta sacrifice nĩ ũndũ wa ciana ciake rĩrĩa ngoma okire akĩũrio nĩ Ngai umako akimenya umako na ndagũkora kũrĩa kĩrĩa no na ndungata yakwa Jehoke kuta Job akiona tondũ nĩ ũmũrigicĩirie the work of the sacrifice nĩ ku keep the cover the hedge and the cover na kĩu nĩ kĩndũ magĩrĩire kũmenya na gũtaũkwo ndũroi the work of the sacrifice ndĩroĩ atĩrĩrĩ atĩ gĩcunjĩ taithirĩ ndĩroĩ atĩ taithi nĩ yakũruta wĩra ũcio wothe taithi ĩkoragwo ĩpapaceirwo nĩkĩo Biblia yaugire taithi na offering Ngai nĩaigire terms and condition nĩ 10% na yuga sadaka ũrute sadaka kamili taithi yugĩte atĩrĩrĩ in the book of Malachi chapter 3:10 yugĩte atĩrĩrĩ toeni sadaka kamili ya fungu la 10 na sadaka zako. Koguo rĩ fungu la 10 haliwezi likafanya hiyo mambo watu wanafikiria. O mbeca thĩinĩ ore irutagwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tarĩu nona mbeca cia ciana cia ndigwa ũngĩrĩa. Kĩrumi kĩa Ngai gĩtithamaga gwaku. Ndĩ na ciana cia ndigwa. Ndĩ na ciana cia ndigwa. Ũngĩrĩa mbeca cia ciana cia ndigwa kĩrumi kĩa Ngai gĩtithamaga gwaku. Mũndũ wothe ũcoyaga becĩrĩ na akapreji na akaga kũruta ta mathomere mateithie thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 5 mũndũ wothe angĩkorwo na preji ũkaga kũruta kĩrumi kĩa Ngai gĩtithamaga. Pastor nĩ ngũria atĩrĩrĩ ũria tu ndungata ya Ngai ũhoro gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ tondũ hena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ harĩ thanksgiving nĩ harĩ sacrifice na nĩ harĩ kĩ offering nĩ harĩ offering niguo ruthi tuthomere rĩrĩ ngugutia handũ tukimenyaga urore rĩrĩ wambe urore thĩinĩ wa thoma rĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 50 kurutia mweri wa 14 tondũ pastor andũ aingĩ mũno rĩ nĩ matũraga marutaga mũhothi kanitha-inĩ tondũ thutha maũndũ ma mothe rĩ nĩ kũhothagwo no ngũria mũndũ ahothaga nĩkĩ rĩ ndoĩ no nĩ atĩrĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 wona aruta rĩ nĩ oĩ nginya Malachi 3 ũrĩa yugĩte atĩ wona waruta rĩ na indo ciaku nĩ ndĩcigitagĩra nĩ ndĩkaga atĩa maũndũ macio mothe koguo oĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩmũgitagĩra kĩmũthirũkĩirie maũndũ-inĩ make mothe gĩcunjĩ gĩa 10 na nginya nani ũguo noguo ndĩroĩ atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtiĩkaga ũguo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩambaga gũcenjia mbeca ciaku igatuĩka blessing igacoka Biblia yuga nĩngakũma memenyi and I will open the floodgate of heaven. No that giving rĩ nĩ wagĩrĩire kũrutaga he mbeca ciaku iria ũthũkũmaga ũtenge gĩcunjĩ gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Barũthi ta tũthomere thĩinĩ wa Zaburi 50 kũrutia mweri wa 14 tuone igongona rĩa gũcokia ngatho ũrĩa rĩkaga. Rutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho na ũhingagĩrie ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa yaku na ũngayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro na nĩ ndĩrĩkũhonokagia. Koguo ũngĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga Ngai agwĩtĩke hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩ kĩ? Nĩ thanksgiving nĩguo tondũ thomere o ĩyo 22
na 23 verse 22 na 23 hau guthomaga ni njega muno we yeah chapter 50 bado chapter 50 uthome 22 na 23 chapter 50 wone kiria gitumaga andu mahingũrĩrwo njĩra matihingũragĩrwo njĩra nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho ukera Ngai tau niĩ nĩ njĩraga andũ nginya gwitũ kanitha-inĩ twĩbundithie gũcokagia Ngai ngatho ona mami na baba niĩ ona ndoka barothi mĩtambo-inĩ ndarĩkia ũguo it is not nitikwĩra Ngai thengio Ngai I take as something and I give glory unto God mwĩcũraniei ũhoro ũyũ ũrĩkũ inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai nĩ Ngai nĩguo ndikamũtambure nigetha ndikamũtambure na hage mũndũ wa kũmũteithũra hatikagĩa mũndũ ũkũmũtambura mũte wa ithũra mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ atĩaga nĩ Ngai atĩaga na akaharĩrĩria njĩra nĩgetha ndĩmuone ũhonokanio nĩgetha ndĩmuonie ũhonokanio wakwa nanyita uharagĩrĩria njĩra ya ũhonokio wa Ngai atĩ ũkĩhutio nĩ mũndũ rĩu nĩkĩo ũnjũragia atĩrĩrĩ Pastor Ngaruiya ĩno nĩ ngari mwena barothi no ndiendete kwĩra andũ nĩ nyuma meria studio nginya andũ manjũrĩtie mũno no ũgakora ndũrĩ nginya kaũndũ wanekwo Ngai agakũhonokia ũguo Ngai nĩ akuonagia wagĩa igongona rĩa gũcokia ngatho nginya gũtirĩ ũru ũgagũkora Ngai nĩ akocomoraga ũgwati-inĩ ũcio igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ yuga ingĩrai hingo-inĩ cia Ngai na ngatho kiria gituma Biblia ya gĩthũngũ yuga atĩrĩrĩ Mungu hushuka katika sifa za watu wa Ngai ndashukaga ũguo pero pastor hĩndĩ ĩrĩa ndoya tũindo twakwa ndathiĩ gũtungatĩra twana twa ndigwa rĩ ĩyo nĩkĩ gũthiĩ gũtungatĩra ciana cia ndigwa rĩ rĩu rĩragwo atĩrĩrĩ ĩtagwo kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus gwĩka wega gũtugana na kiu nikio gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Dorcas kana Tabitha aririkanwo nĩ tondũ wa mawega marĩa ekire na nikio Ngai auga atĩrĩrĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akobitha nĩ Ngai akobitha nĩ ũririkanagwo angĩkorwo kĩndũ gĩtũmaga ũririkanwo andũ arĩa tarũ no ũguo mwakire kanitha gwitũ tũkĩgũra itĩ andũ othe mauga Ngai kanitha ĩyo ĩna itĩ thaka handũ ha ndathimo nacio me kanitha arĩa mahuicĩkire na magĩtũma mbeca nĩo maririkanaga mũndũ wothe wetũkagĩra nyũmba ya Hiram akauga ona nyũmba kĩrorerwo Ngai amũkĩre ũgoci andũ arĩa othe merutĩire nyũmba ya Hiram na arĩa othe mekire ũguo nĩguo maririkanagwo hĩndĩ ĩyo na nĩkĩonaga Tabitha akua andũ magĩkora Petro makĩmwĩra mũtumia ũyũ nĩ atatumagĩra kĩ maburana na kuguo mũtumia ũyũ nĩagĩrĩire gũtũra muoyo nĩ tondũ wa ciĩko icio ekire njega Tabitha mũtũrĩre wake ũkĩririkanwo na nĩkĩo wonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki hau atũthomera matu-inĩ kwĩ mabuku maigana matatu kwĩ ibuku rĩa muoyo kwĩ ibuku rĩa ciĩko na kwĩ ibuku rĩa kĩririkano kuguo ũndũ wothe wĩkaga charity ibuku rĩa muoyo rĩa ciĩko na rĩa kĩririkano no anyita rĩu no nginya ũmĩikiciu atĩrĩrĩ nĩgetha Ngai agũcokerie ũguo ũrenda rĩ nĩgetha Ngai akũhe mũthuri ũcio rĩ Ngai nĩ acoka ibuku rĩa kĩririkano Moridekai we ateithirie mũthamaki akĩbangĩrwo kũragwo na ũhoro ũcio ũkĩriganĩra na Moridekai akĩambĩrwo mũtwe wa kwambwo na mũndũ ũgwĩtwo Hamani akiuga mũndũ ũyũ nginya etio nĩ mũthamaki akĩũrio Hamani mũndũ ũrĩa Ngai endete mũthamaki endete mũno agĩrĩire gwĩkwo atĩa agĩona gũtirĩ mũndũ ũngĩ nĩ ta rĩu njuge mũriũ haha njũrie mũndũ ũrĩa mũnjĩre nĩ ta ũrĩa Maina wa Marirandi ekire Maina wa Marirandi twĩ kũrĩa Mombatha rĩ ndathire na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu ndathi Nyahururu andũ maranjũria Ngai pastor mwaregire gũtwĩra tũthi Malindi nĩkĩ angĩkorwo mũndũ muthuri ũmwe aruta testimony akiuga atĩrĩrĩ nĩ mũrata witũ Maina wa Marirandi arũgamire akiuga atĩrĩrĩ no wĩna ngiri igĩrĩ arehere mũhunjia harĩ mũthuri warĩ nacio harĩ arĩ nacio akaigua hapana harĩ mũtumia wathekagia kĩnjĩra atĩ nginya okire akĩnengera mbeca icio pastor nĩ kũrega ngũregete gũkũnengera amenya anengeria kĩrathimo gĩkĩte atĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩa gwĩka wega nakĩo Biblia yuga atĩ mũtikanarigĩrwo nĩ ihinda rĩa gwĩka wega gwakinyire hĩndĩ gũkĩrwo atĩrĩrĩ no gũtuga mũtungatĩri mũthuri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ ona okorwo twerwo mũndũ ũmwe no nginya andũ mĩkwa ĩno no acio nĩo Ngai endete mũno andũ arĩa maugaga ona okorwo nĩ kwerwo aca nĩ ciaigana I will give it I want to tackle this grace ndiende kũnyitana na grace
Tena da keheo kuheano acomokirio haria thutha akiuga na ni nyuma heane koguo ri na akikwira ona ake tigo guo ni no marenda akiuga nataka mtu mmoja akiuga hapana akiuka nginya hau akirute mwenge mwira akiruta ngiri imwe akibetine kuruta ya keri wewe ni sadaka iraruto riu githikiririe he mutumia urajiria atiriri atumite sister yake riu sister yake ri tondu akiri gokona-ini ri ekirite thimu silent akamiga thi uguo koguo riu nginya aramura thimu nigetha mwire atiriri ndutware mbeca no thimu ya silent akora miss call igirete twara mbeca riu ni kuri ibuku ria kiririkano Muridekei akirite uguo akenda kwamba ri muthamaki akiaga toro akicoka mabuku-ini ma kiririkano akiuria atiriri mundu uyu ri ekirwo atia uyu wa ndaithiriri koragwo pastor yeah this is a special request ni ngwenda muthenya umwe ri uri tubundithia riri na ni giki ndakuria uri tubundithia horo wa indo icio ciothe hindi imwe ni ndauga ni ndakuria as a special ona ndona ni uga yes auga there arenda we kwendaga amenye muno horo wigi fast fruit na mundu ngiguonete nake akiuga arenda kumenya ikugitenda kumenya horo wake akwandikithio haha ino ri ino ni special request ona Alice Buyoya yes ino ni special request tondu riri ni matohota gututura turumagira maundu ma mothe twikaga ithui no tukorwo twi nduma-ini tutiui tondu riri ndakwira atiriri nie ndithia kanitha ni nduta ni njika maundu ma mekagwo no unginjuria ni matiriri muhothiri turuta na wara kanitha haria hena riri hena kiondo kia riri gia taithi hena thanksgiving hena offering na hena nidi nona kuri andu mathia magereire ku guothe na no riu ngakora atiriri kuria thomaga ri hindi ino turathii ri wonaga andu aingi mathii kiondo-ini kia riri kia offering na gia taithi ici ingĩ matindiũraga andũ mathiaga hau ũguo nĩ endaga kũmahĩngĩca koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ maina marĩra ndirĩ kanitha kwao nĩ arutaga wĩra mũno ndi ndakwĩra na ndoĩ kana nĩ thiaga kanitha-inĩ kwao na ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩkĩo rĩkeheretie ũguo mũndũ ũmwe aranjĩra atĩrĩrĩ nĩwona mũthuri ũrĩa mwarĩ nake Marindi nĩwe ũrutĩte wĩra ũyũ wothe no ũrutĩte kanitha kwao makinyangaga ndoro kũu nja akiuga gwĩkwo 1 2 3 nwanyita icio ci kĩrathimo mwanya kanitha ũmwe wa PCA wa harĩa Nyahururu rĩ cũcũ ũmwe agĩkua wakorwo wĩ mũtheru mũno na pastor arĩ na breakthrough mũno no mũthenya ũmwe rĩ gũkĩoneka kanitha nĩ wambi kũmera nyeki cũcũ ũcio akua makĩona kwamera nyeki kwĩna kĩ mũhunjia kaigua nĩ aromĩrwo mũno akarigwo nĩkĩ mũthenya ũmwe akĩrĩrĩra Ngai akĩmũria God kaingĩ ngwĩhĩirie akĩmwĩra no it's all about grandma harĩa ũronaga ũkarũgama ũkahunjia nĩ cũcũ tau niĩ ndĩ gĩcagi-inĩ njũĩ cũcũ wa Kago na cũcũ wa Kago ngũgũtambũra na TV-inĩ cũcũ ũcio marĩ aigana cũcũ ũcio ndagĩa conference nĩo maĩrutagĩra mũno hĩndĩ yothe ya mĩcemanio manjiaga ũkotue mboga iria ciothe ũkwenda mbembe na kĩrĩa kĩndũ mũtumia ũcio ũngĩrwo ena mĩaka no nĩarahikirie na mĩaka igana makĩria 40 no ũngĩrwo nĩ mũirĩtu rauga nĩ mũirĩtu tondũ ũguo nĩguo Biblia yugĩte mũteithania na mũtugani na mũruti wĩra wa kĩgongona Biblia yugaga nĩngamwarũhĩria mĩaka ĩtuĩke ta ũyũ wake na nĩ njũĩ nĩ anjigua tondũ kũrĩa mĩharatĩ nĩ macambĩki mayo Barũthi TV mũno rĩu he maũndũ wagĩrĩire kũmenya Barũthi he andũ tũrarĩ hwaĩ hoteri ya igũrũ mũno ndirĩ ndamĩingĩra ndĩramenywo nĩ mũcirika ũrarĩ kũu anjia we nĩ tũkũĩ Dr. Ngaruiya na hĩndĩ thiĩte kũrio Nairobi ũrĩa ĩkoragwo yana nginya ũcio ũrandwarĩte anjia Pastor Ngaruiya ndikenda itherũ nawe ũrĩa rĩ kanina rĩ oiga true Mr. Maina I just give without knowing the meaning no ni umenye njaragia we tekei ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩire kwaragĩria gĩcunjĩ kĩrĩa gĩothe ũrutaga oko waruta kiugo kĩrĩa ũrahunjirio nĩ Pastor Ngaruiya kĩa deliverance ũkera Ngai gĩkĩ ndĩrenda ũngũre na ndĩrenda oko nĩ sadaka ĩrĩa Barũthi augaga mĩte nĩ sadaka oko nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 uga nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 oko nĩ thanksgiving uga nĩ thanksgiving oko nĩ kĩririkano Ngai ririkana family yakwa ni uthome wega thĩinĩ wa Job Barũthi ta tũthomere tũrĩkie kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Job ĩmwe kũrutia mwari wa tũthomere mwari wa ithatũ wa nĩ ũrĩ mũno gũtũra ũrutaga cigacoka igathira ũguo itina gũtetera andũ na mĩana cia andũ aingĩ mahĩngĩkaga ndakĩmaka mũno tondũ arĩrĩ nona ni ũguo ũraigua gĩkwĩra niĩ ndĩraria on behalf ya andũ aingĩ mũno ndakwĩra ciondo icio ciothe ci harĩa mbere rĩ wonaga andũ mathiĩ kwa offering na magathiĩ gwa tithe gũkũ ũngĩ magatigana nakuo no ndũreva nĩ rĩ tau niĩ rĩ ũngĩnjũria rĩ he vazi itarĩ ndariganĩrwo na ngũndĩmĩ throughout ya maraka ithatũ ũhũra gĩcunjĩ gĩa 10
Nona igwa ugaga ta foitire baruthi tambo muthome ngagwire nona riu iyo nendo thomerwo ta andu ingiri ona andu ingi maraiguire ngihunjia kiugo giki ri maranjirie pastor tacokera kiugo kiu tathoma Maraki 3 kurutia mwari wa 8 ya ta mathomere Maraki Maraki 3 urutie mwari wa 10 rutia mwari wa 10 ni undu wa mathaa Jehova mwanya hinya wothe ekuga atiriri he gicunje gia 10 giothe thiini wa ikumbi nigetha nyumba yaku ikoragwo na irio ngeriai na njira ino muone kana ndikumuhingurira ambia nyanya nigetha tunyite ithuothe nigetha andu haria ngai uga ni mundu nyite mundu ri ahota gutunya ngai indo ciake nikiuria no inyuĩ ni mundu nyite indo ciakwa no muragia atiri niki tugutunyite mundu nyite maruta na icunje cia 10 maruta na icunje cia 10 au niguo ngwenda kuga maruta na wonaga andu magithi kuhotha kanitha-ini atiriri hena kiugo maruta makunjaga 50 tare borithi marahe ona ya borithi iko rugamite njiraga andu atiri when you give to God no wambe wi uri niki urahe ngai tondu mugate tha icio rauma ki 55 iria ri rauma ki 65 baruthi ndangimenya ona mutu wi meri ma 15 kaba baruthi umia baruthi ndari ya mutu ungi baruthi na kireto nona nyere takabagara muno kibiriti kiumaga atia doi baruthi doi toria ithuere toi nio bibi uga atiri ithuere toi mwesigu ni haria twendete atumia muno sikwathire nduge njiro guo nawe athi wakimenya ngoi yake birithia atia ngaitagirwo ko ngimeja sasa tare tucoke kiugo-ini tondu ndio barathokia wajita Biblia uga atiriri ni mundu unyite maruta na gicunje gia 10 indo icio ni igiri tofauti no nginya uvario maruta maria urutaga according to what God have blessed unto you no menye maruta maku magiri gukome maingi ukira gicunje gia 10 tondu gicunje gia 10 ni watho wiritwo 10% no maruta magiri gukome maingi kana sadaka yagiri gukwo nene ukira gicunje ni umuthi ni ndagerie kumenya atiriri no na hau uguo wathoma atiriri ati na maruta na umuthi ndamenya handi kutomaita meri mutunyite indo igiri ni thoma menye maruta ri ni thoma riri ona maruta ri ona hunjia ingi he andu bitwarari muhunjia arauga atiriri ndende turute arathoma kiugo no ndeuga kiugo kiu okay ni nyendete Bible muno na ni menyaga ndeka endo ndari nkoma ri niguo ngai I invest in the Bible within me ona ngithoma handu njigwe no ahingisha andu ni njigwa baruthi nduraga thomaga Biblia na hau ri ona twathomerwo ri uria wathoma ri agituhunjiria ri akapitolizaga muno na gicunje gia 10 no ndari agweta horo ariri na maruta na gicunje gia 10 na nginyona ni uguo niguo nduraga thomaga pastor nguga ino ni special request ya riri kendike nigetha yes baruthi ni gukwira ngicokia ciana cukuru ri muthuri uyu ni andu meire 20,000 ndakwire ndi ciana nyingi muno akindumira 20,000 hindu ndathire kurihira kana kau ka mubaruia ri ni kurira maririre na mamua na arimu makirira marikia kurira ri no mira maugire pastor urathimo na ngari nene muno ya white no igore ugire nene gukira ya Ruto uguo ni gugire why irai uguo ruo kana acio make ukiuga ni rokire gwakwa irathire ku ndira tutikahingice aya tondu aya twi kiugo-ini kia ngai ndende turore kiugo kiu no igwa ciana icio cia hoya pastor urathimwo na ngari nene ya white ukira ya Ruto no ya andu ona ngari yo mbeca ni cioka kurimi baruthi reke ngwire andu aya mateithagia agirizo na aria angi oko ni guteithia hati kindu amukagira we daraca o nyingata kanitha waku umuthi acio nio mamukagira irathimo aya marutaga mwana ucio arariri kirathimo no gitinoka wega kirokire kwi mundu warutire and you are witness of that oko mundu ni arathimo ikatugane you are witness ona kana ndona oja kirathimo kiu no ciugo icio ri ni ndaririo no itinoka kuri nie tondu tiri ndarutire he uria warutire ngai aroraga the source no tiwe waruta
Rĩu andũ aingĩ metiaga mahana rĩrĩ Barubu atauga mimi nimeleta mwangaza Kenya Power kũrengagira gĩtingĩ-inĩ Kenya Power kũrengagira gĩtingĩ-inĩ ayo iko tukimera mathama ingĩ tondũ gĩthomo kĩa mũthĩ rĩ reke ngwĩre we twarĩ nayo nyuĩ kanitha-inĩ tũkĩgũra itĩ no rikane mũtumia ũrĩa wagũrire Marine nĩ itĩ agũrire nĩ Marine Board kana ndeci nĩ hĩndĩ ya Marine Board nĩ itĩ tondũ kĩrathimo gĩokire tũima kũu ũtukũ ũcio no niĩ mũtumia ũcio mũthuri wake arĩ mũrwaru cancer stage 4 aruta itĩ anagũrire itĩ 10 thaa kenda ũtukũ mũthuri wake akĩproclaim no is cancer free cancer free that's what God normally told Baba Biani nĩ athekerera hani Baruthi wĩ darasa akĩgwo gũkoragwo Hau tu to uthiaga rĩu nake. Nake gũthũkia. Nginya no kuwe ngoro. Biblia igwa atiriri in a proper time. In a proper time. No Biblia igwa tondu wi muthingu. No kamondo igaga atiriri. Mugogo ndwaga gutigwo ndoro. Mugogo ogeragirwo ri. Njiraga andu akanitha atiriri. Tiga gutuika mutungi, tuika muberethi. Mutungi warikia kunorio kirege thiini wa guo ri. Uneagwo ihikagaragaria nja. No ungikora nona muberethi uyu urauma mai Ndio kana wakora mai tukingira ngiri. Ona muberethi uyu urauma mai. Ndio ukore kihige githakira mai hari. Ona utakiuke guthaga ta cia kurira. Hika mai macio we. Hika mai macio no thie pio. No ngikora kigaragaria mutungi. Nginya ukikiragira freno ng'ang'ang'ang. Kietuke. Nginya we ukaruruma. Riu kuri andu ngiendaga matuike muberethi ta. Tareke riu ngikumakia. No urarega urenda gutuika mutungi. Tareke riu ngikumakia. Ithu tire Miami. Ngumakie. No me he mundu. Riu ti darasa. Katuge ni darasa tone ni giheanite platform. Na ine ihe ndutete mugunda. Na ke karuta mugunda. Riu hari mundu ungi nake Ngai ekuririkana mahinda-ini maya. Uroigire mundu ucio ni ongerera share 2 on top. Koguo neta kuga ni ciringi 500 aroire araikiria maina ariha cia icio 2 cionganirio na mugunda waku. Shaka bakanda basika rababozai. Ikireri tutanarekia ri. Nake mutumia ongi arauga atiri. Oho ri. Nake broti imwe ri. Amigura ndenio na children's home. Leka mazoka ati tondu kwaja waigire atiriri ati mundu ucio muroiye kai ciana iguthakira ku nikio kiratumire ongere undu ucio wamugire muno akirigwo ciana ire thakagira. Hallelujah. Shaka rabaganda. Thutha wa hau ri. Ungi nake ri arauga atiriri akugura 4 nigetha gia gatano gikiraheanwo ri agicokia mwena uriku leka mayata baganda. Ogo ni That's a surprise for today, by the way. Digeriganiro gucoka wadirikanire brotinya icio ni broti. Na menya yo ni nuthuika. By the way, yo ni nuthuika. Iyo ni riu twina nuthu Ngai. Na makiria moguo ri mwathani angikonda na gutetia undekere. Na makiria moguo ri he mbeca ndumirwo ngunengere cia kuoya muthingi wa children's home cia kwambia ati cia mbere were githecwo guo he mundu rutite mbeca akauga ni arugamira wira ucio. Murauga broti nyakane ni tananyita wega. Twaje horo wa inya. Taigua kinya mbia cia muthingi. Nginya mbeca muthingi cio. Tungita mabundi umuthi uyu. Kugira ngombe gwikitwo muthinga. We kwa kaidi kama. Herwo ina to ni mama wa Baruthi. No riu uri urangenia ti ni ndiranirira ta heani. Tondu ni ndi darasa niguo muiga. Baruthi reke ngoro. Ona basta Ngaruiya agikena goguo. Aheani agwaka. We akarathimo ni kiria karuta muhuko. No ti kwamukira. Sure. Kwamukira guku riu ni aria maraheana marara. Ni aria makarathimo. Ni nginya ria nake aheanite migunda. Ndagwira. Acio maheanite migunda. Riu nginya we. Aria magaka. Yes. Taru ri. Amenya mundu aheagwo kuringana na mugunda uyu. Reke ngwire ma. Na twarie mabiu. Mugunda uyu ni wagurite twe maridi. Diaponi. Acha. Warikia kwa Diaponi waheana gia kanitha. Uranegerio mugunda wina kiwanja gia kanitha. By the way.
That's what the Bible says. And I can tell you, when you that look me rigana, go kuri, nginya njuragia atiriri. Kokera mundu hana atia. Ndurona nginya mugunda. Yes. Gukurutira ngwire undu uria wikikaga. Mutumia umwe araturite atari ciana kuitu kanitha-ini. Tukigura marine board akiuga pastor ndukaja. Kwaje ti wa gwitu ari wa wandu ai. Wa kanitha itakogweta ni sori ngwetire. Bara ni ingira kanitha-ini. Mujiraniria. Iwele faruthi ro tiringikaga hatari darasa. That's true. No reke ngwire angikoya kindu kia bata iguru ria maundu macio mothe ni daraca. Kiye gitumaga andu mathie kundu gwetagwo Marindi ni makone Vasco da Gama Bridge. Akwera. Na kiye gitumaga andu mathie Diani. Kiye gitumaga andu mathie Likoni. Ni feri iria makeragia. Ni ya bata gukira cio marake. Ona ciana iria ciakiraga Mtongo. Wewe Misiri. Rũrona wakinya Egypt. Wakinya Egypt woingĩraga mbathi ũkagera thĩ wa iria. Nĩathomaga ka story kau wa Ngunyira. Ko tukagera. Harĩa ciana cia Isiraeli ciatuĩkĩire. Ati gũtirĩ kĩndũ daraca. Matingĩakĩrire daraca. Hatarĩ daraca. Na matingĩakĩgeire maĩ igũrũ. Na mwene daraca nĩ Ngai. Ya. Na nĩ ndakwĩra. Ndona thukuru ĩkĩrĩka gwakwa koguo. Hati handũ pastor Ngaruiya akarathimwo. Ni mundu wothe waricokire mungu ona nit ona heanite platform guguo ri no nginya ngaigire rathimiti guguo ri acio maraheana iwa Jesu marugire atiriri mwathie kuo ri pastor akanoiti wa Jesu cia children's home. Oh hallelujah. Koguo wina wirongi twandike kuma haha koguo na tondu ona matha ni mahiukite muno na ndingenda ndume tukorerere koguo toiga na ndeto icio kwa ndaheirwo ndi Malindi mutumia ake uria angeje baruthire ure ni Mr. Maina na yaheanire mugunda eka cukuru ni gwakwa children's home ni gwakwa wega ciana ire thakagira arakiana cia icio igiri no cio ringi waheana kimwe no cio ngiragurire inya nigetha kiu ki ekuheo gia gatano andu othe matikigure inya maki neanaga kiu by the way ukagura inya makaneana kiu ukagura atiriri ona ungigura twedu thena ngo yakwa ndukiheana ngoro yakwa heana by the way he mundu uranjiria atiriri na ni ngwaria haha munjio okay mwe amathina akutindanagira hunjia ni kama andu aramahiga anjiria atiriri pastor urenda gutunia wina ciana icio ciothe mwegano no wake na ciana icio kanitha-ini the other day iria wandeithiri kurihira mbathi Rona ciokire ngiremo gutwara ciana 300 tondu ciothe cikorwo ci 300 matwendi ngire ciana igana rĩa 20 ciari cigana igana rĩa 20 tukire riu irathaitha dadi tupeleke we animal orphanage majirie ile tunakuomba tupeleke animal orphanage riu icio ni bathi ko maina makatondu riri nionaga Nairobi National Park tu ndege-ini tugikinya haria kiria tabakawe merora ni ndiuka guku ahe ku atutura ugura gwate ora pasta tukirikia ugura yaro gayaja na ndege-ini njira rona wiki mwari undu gobira ugura gwate tukirikia nona githomo kiu gututhomithagia kia horo wa maruta ucio uguo ni ndakwa a special request tondu ri ni maonani ndaigua atiriri he handu ndigitwo na thutha by the way urioka hindu mutubundithie riri utubundithie horo wa riri wa gicunje gia 10 uhoro wa Thanksgiving uhoro wa offering uhoro wa kindu gitagwo go support the needy maundu macio mothe utubundithie tondu reke ngwire ma gicunje kiria kinene muno ukoraga riri andu othe magithi mwena uyu no he mundu mwathi na baja hare hanidi aikia hau uguo athi hare mwena uri ungi aikia kindu no fungura 10 na offering icio andu ni aheani muno na reke ngwire farothi tondu irio ni tugathoma tuone kuri andu magakinya no andu aria magetwo ng'ondu mburi-ini mburi-ini matoria mathina ma gukuthira ni mahonoka nikiugo kiu kituma nyina inendo umenye Biblia andu aya ri ni magakorwo marikiti maundu ma thino na mena Kristo no gukerwo Jesu ni agakinya handu uge mburi mwena wa motho na ng'ondu mwena wa urio acoke amere ndari muhutu mutiaheire gia kuria ndari munyotu mutiaheire gia kunyua ndari njaga mutiakire ati morie Jesu ni ri Jesu wokire gwitu njaga amwire acio nini ndamutumire kureo nini mwekire uguo thii mwaki-ini wa tene na tene Nurikana tu Miami. Thii mwaki-ini wa tene na tene. Imagine. Andu matinekio mwaki-ini ni tondu wa maya mothe. Niguo. Niĩ ndare more nguga
wendo baruthi atutongoria rwimbo rumwe. Ona ngirize children's home tutajenga to the glory and honor of the Almighty God. Amen. Hena Gladys, when I gave the marine board for Pastor Ngaruiya Church, somebody paid loan ya 180k for free. Oh my God. Shows. Oh man, anasema wanaenda lini we contribute. Wow. Tunapanga ya kwamba wacha wamaliza mtihani wafunge. Na tukamera one of the Fridays. Tutaambia one of the Fridays. Good. Leo twe Miami na dressiria no wega twambe tukuhe details cia Miami before tukirite ha nigetha tuthie haria mugunda uri kana haria mugunda ucio wa children's home uri o thiine guku nigetha kwiko hena cia itigarite hau ithito andu matomariganire naho eko hena cia itigarite hau ri no choose kurigania naho ungienda uriganie na mugunda ucio na ona twiguite tutangiendia kairia kau tondu riri kwa kionekana andu maraikara makaguragia kuheana imagine koguo no ugure okuhiririe iguru ria mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana matene wakinya hau no akorwo mũinithia waku mũhunjia rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ twĩ Miami Gardens gũkũ mwena wa Matu handũ hetagwo Kiseuni na ngwĩciria maiguire pastor agweta maĩ hena mũberethi wĩ harĩa thĩinĩ na ũndũ ũmwe wangenia rĩ ndiĩ kana pastor nĩwona nĩ kũirigwo kũrairigwo ndona nĩ kũirigwo kũrairigwo gwanyu mũciĩtaga itingĩ kana ikĩngĩ na itingĩ ciothe na hĩndĩ tuoka ũguo rĩ kendĩmere tu nĩ twathiũrũrũka ndakinya harĩa ndoria maina atĩrĩrĩ uma honge mũria ndamũri Ngai gũkinyĩte gũkũ guothe anjia wĩ haha rĩ we wonaga haha no rĩu nĩ ndakinya nginya gatiritiri kũrĩa ndĩrĩa nĩ cukuru nyamũ ĩ harĩa hana mũharatĩ ndiĩ kana kwa ngũkũ no harĩa kenda ndiĩ kana ona nyũmba cia ihiga ciakĩtwo harĩa kenda haga Kangũrũmo-inĩ hena nyũmba thaka mũno cia ihiga nona hau twakinya hau twakĩrĩra ũguo twakĩrĩra gatagatĩ hau no phase twĩkinyĩte phase 3 ĩmwe no cio haha kĩrĩ nuthu kilomita kuma haha nginya harĩa wona nginya harĩa tũrona ũguo ũngĩthiĩ na ngari rĩ tũgũkwaga hena bara ingĩ ningĩ gũkorwo igũrũkĩte mbere tũgũkwaga tũrĩ ona goka rũkũngũ igũrũ no wĩ haha no maitho magũkinya kuu guothe rĩu nona twĩ haha ũguo ingĩrora ũguo rĩ children's home ndĩramĩona ĩ harĩa ndĩrona nginya harĩa tondũ rĩrĩ wona bara ĩno ũguo ikũrũkĩte ũguo ikũgania children's home hallelujah no ireke itũmĩake ĩkorwo ya mwaka ũyũ Nika tũrĩ gũkũ gwetwo Miami Miami Gardens twĩ Miami Gardens gũkũ mataragĩria nĩwona nĩ kũrairigwo ici nĩ itingĩ ciĩkĩrwo mũgũnda ũyũ wothe ngwĩciria already ciĩkĩrĩtwo gũikũrũka ũguo na gũthiĩ ũguo igakinya harĩa icoke cithi ciharũrũkĩte ũguo na ndĩrema nĩ gũcoka gwĩkĩrwo very strong ĩtagwo ndũ barbed wire. Yeah, very strong barbed wire. Barabara ciothe ciĩ sawa. Kũirigwo gũcoka gwĩkĩrwo gate harĩa koguo rĩ gũkũ kũndũ gũthaka mũno makĩria thitima nĩ ĩrĩa ĩno ĩkĩrĩire gũkũ shopping center ti weno ya Kiseuni dispensary ndĩkĩrĩ opposite kanitha wa Redeemed Gospel dispensary ndĩkĩrigania na high school hau kuma haha gũthiĩ Ramini nĩ 6.5 kilometers gũkũ nĩ kũndũ kwega na ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ aigithia gũkũ nĩ andũ aingĩ megwĩciria me diaspora koguo you can expect kĩrĩa mangĩrehe gũkũ nĩ kuonganĩrĩria knowledge na marehe kĩndũ gĩthaka na children's home ĩyo rĩ still no ĩkũrehe ũgemu wa gĩikaro gĩkĩ tũtongoretio nĩ kanitha thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ koguo wega ũrĩa gũkorwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ to wega ukorwo tai na gacunje gaku na by the way nĩ kuga na mũhunjia nĩ arĩgĩũkaga gũkũ mũno wa children's home ithio nĩ tũra gũkũ rĩu kwanja gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũkĩramata mũciĩ waku ndũĩ nĩ wengĩ nĩ ene rĩu haha ũrara na ndeke ngũire it could be Ngai nĩ aronete kũrĩ ciana cigĩikaro gĩkĩ kana ciĩria no cirabatara tu kuoywo reke ngũire ndĩna ciana cia harĩa Nyeri na ndigĩtwo kũrĩa ngũciroria ndĩna ciana cikũrĩa ũrĩa Wangarĩ wa metho mwecimu wa kũrĩa nginya aranjĩra ndĩmwĩre kũrĩa ciana gũtwara he ciana iratigirwo kũ itarĩ aciari itarĩ andũ itarĩ kũndũ cingĩrĩa cũcũ nĩ arakuire nĩwe maratigĩirwo ndikana nĩ kĩrĩro kĩu nĩkĩo Maina aiguire nigetha arute mũgũnda ũyũ nĩ aiguĩte kiugo ũguo akĩrigwo angĩka atĩa na mbere ngũire atĩrĩrĩ Ngai eka maũndũ make na njĩra ũtangĩenda tondũ wa rĩrĩ nĩwona haku atĩ hagĩ na children's home wa mbere
no mundu no eciria atiri children's home no kuria tukumiaka ri ciana icio nĩ cigũkorwo na facilities iria ciothe cingĩbatara ririkana atĩrĩrĩ ĩno ĩ children's home rĩ kanitha nĩ weno na nĩ o children's home ĩyo rĩ nĩ tũkorwo na nafasi ya gwaka kanitha ya ciana icio ciana icio rĩ mũkĩra baba ĩrĩa this is a public school by the way a primary school and a secondary school wanyita ĩno nĩ shopping center ici nĩ thitima maya nĩ maĩ nwanyita kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ nona ũrĩa ũngĩciria atĩ mwathiĩ kũndũ kũnene atĩ rĩu rĩ twaka kũu thitima cikauma kũ kuma na gĩkĩ gĩa thitima kĩrĩ gũka children's home rĩ no gĩkĩ kĩmwe wĩkĩre maĩ mĩberethi ya maĩ no anga mĩberethi 3 ukorwo wĩkĩte maĩ kũndũ kũrĩkũ reke njuge nĩ kũndũ kwega na he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ tũrĩte kuona bado tukuga atĩrĩrĩ gũkũ tũtikwenda atĩ o mũndũ ecirie atĩ no ũke wĩke ũrĩa wothe ũkwenda nĩ tũgũ control tondũ tũkwenda estate ĩno ĩkorwo na value ĩrĩa tũrenda kũmĩhe ngiuga ndauga ũguo rĩ kwenda manjĩrĩre kaĩ mwenda kũmĩtua controlled tondũ andũ aingĩ moe controlled rĩ nĩ nyũmba iria ciakorwo cihanaine kuma rũgũ nginya kĩara cihanaine ciothe ũguo andũ no wĩingĩre gũtarĩ gwaku ũngĩaga gũthoma namba ndĩramwĩra ũguo tiguo mũbango witũ nĩ atĩrĩrĩ tutikwenda wona mũndũ agũra mũgũnda kana agũra buroti ĩno rĩ tũmũ control igana kwa igana atĩ no nginya wake nyũmba na mabati ũgite na marangi fulani turauga atĩrĩrĩ no twende andũ mangĩaka bungalows njega kana maisonette no ũhũthĩre design ĩrĩa ũkwenda no ĩkorwo nĩ kĩndũ kĩega ndũgoke rĩrĩ gatagatĩ ka andũ aya othe rĩ ũke wĩcirie rĩu rĩ nĩ wona kũndũ kwega mũno kũndũ hihi ũngĩũka wambie gwĩka tũmaũndũ tũngĩ ũguo tondũ rĩ kwĩna andũ marithagia ngũrwe na nĩ ngũrwe taguo na yarĩithio harĩa igwo rĩ gatũra kau guothe nĩgacenjagia rĩera na wĩ gatagatĩ ka andũ arĩa makĩte nyũmba ciao tũrauga nĩ tũkwenda gũ-control nĩgetha itũra rĩgĩe na value ĩrĩa ithuĩ tũrenda atĩ nyũmba iria cirakwo rĩ kana project iria cigũthiĩ na mbere rĩ nĩ tũrendaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu ũrenda gũthondeka nĩ kĩa mũthemba ũhana atĩa ndiũĩ kana wanona mũndũ athiĩte agaka nyũmba njega maisonette a very good one then all of a sudden rĩ mũndũ agoka nĩ imba agaka nyũmba ya ngoroba mwena ũyũ na mwena ũyũ na yo na maisonette yaku wega ya ngoroba ũgatigwo ĩrĩa gatagatĩ-inĩ ũkaigua kana gũthario wake tao kana nĩ kũhama komo matigĩre o magacoka magoka magakũria atĩrĩrĩ no wendie kĩwanja gĩkĩ mathiĩ kũrĩa nyũmba kwanja no wendie kĩwanja gĩkĩ matirona nyũmba yaku marona gĩkĩ kĩwanja magũthamia magũtware kũndũ kũngĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda gũ-control maũndũ marĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ ũguo nĩgetha tũ maintain value ya project ĩno ya Miami tondũ rikana Miami about 99% ĩgũtonya andũ a diaspora na tũkoragwo tũmerĩire atĩrĩrĩ tũrenda kũmehe indo classic ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia atĩ ciana icio cigũkorwo children's home itikahũta by the way rĩngĩ na andũ me mũrĩmo reke njuge atĩrĩrĩ Ngai arabangĩte kaũndũ very strategic nĩ thiĩte children home makĩria 37 no ndĩrauga ciana icio no nĩ ngoraga ciana icio itikarĩte wega na ndĩraga Ngai hĩndĩ ĩyo mwathani ũkahe handũ hago nĩ ũririkana bado ingĩkwĩra atĩ Ngai ahe handũ ingĩaka gĩtengera children home ndĩmĩtue a home far away from home atĩ ngore ũrĩa ciana ciakwa ingĩenda cikare ũguo nĩguo ciana icio iraikara na I thank God because of his gracious love tondũ ũyũ nĩ wendo wa mũtharaba ũyũ nĩ wendo wa Ngai ciana ici cikare ũrĩa Ngai endete na cikara mũtũrĩre ũrĩa Ngai abangĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na gũkũ nĩ ta ũrĩa ũkoraga ta rĩu he cukuru ĩkoragwo rĩrĩ na ngong'u nĩwona umĩte ngong'u ũingĩrĩre Isinya ũtige mĩgũnda ĩrĩa wendagia Isinya na hau ũhetũke Mbirika ũthiĩ he cukuru yakĩtwo kũndũ gĩthaka-inĩ na ndĩrĩ goro nĩ thaka mũno no ndĩrĩ goro tondũ tamu ĩyokaga 1,200,000 milioni 1,200,000 rĩu rĩ marerĩtwo ciana nĩ irathiĩ Mombatha tua mũciari aretagio 150 nayo ndĩrĩ na goro mwana 150 nĩgetha atwarwo tua na nĩ wamenya ndege ĩrĩa ũrĩhaga raithi so thiaga cukuru ĩyo twĩna hunjia gwitũ kanitha-inĩ ngamera cukuru ĩno rĩ ndĩrĩ goro no nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũteithia tũkorwo na cukuru ta ĩno ya children home atĩ mũciĩ ũgatuo mũthaka na Ngai etĩke Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe good rĩu koguo ngũkũrĩkagĩria details cia mũgũnda ũyũ thitima maĩ bara shopping center high school primary makanitha what else do I say dispensary and of course the shopping center koguo kĩgũra kũndũ gũkũ no ũkĩo settle immediately na nĩkĩo raigua ciana ici igũsettle cingĩrĩrio thitima maĩ magucio kuma haha na ikorwo ciĩ safe maũndũ mothe tũtirendia goro tũrendia 250 cash
installment ngiri magana merĩ ma 80 wigire deposit ya ngiri 50 ciũngĩ ũrĩhe na mĩeri 3 na no wega gũkũririkania kũrĩ mũndũ wa cash tũrakũhe ihinda rĩa mweri mũgima gũkorwo ũkĩgũra kana gũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha ũngĩgũra broti 4 tarĩu no igwa ũmwe wa arĩa maheana broti aroigire kũgũra broti 4 nĩgetha gĩa gatano kĩrĩa kũheo akĩhe children's home koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ arĩa maigithĩtie na ithuĩ ona arĩa megũthiĩ na mbere na kũigithia na ithuĩ na arĩa megũkorwo thĩinĩ wa phase 1 ona phase 2 ona phase 3 nĩ kĩrathimo tondũ mũgũnda ũyũ nĩ wa kĩrathimo mũgũnda ũrutĩtwo kanitha no ũkarutwo children's home na kuga mũgũnda ũcio nĩ wa kĩrathimo. Amen. Yes. Ndiwe nĩ ha ndaiguire kana nĩ handũ handĩkĩtwo ũguo na ndikwenda kũnyitwo na njĩra ĩtagĩrĩire tondũ ndiũĩ no ndiũĩ kana marũko baugĩte atĩrĩrĩ atĩ ũngĩtuĩka mũteithia wa ciana cia ndigwa rĩ nawe ciaku itigatuĩka cia ndigwa nĩ handũ hau ũguo kana no mũndũ augĩte ũguo. Okay, no Ngai nĩ atũheaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ the revelation of the word. Ngai nĩ atũheaga the revelation of the word. Na no Biblia yuga mũteithia wa mũthĩni kĩu nĩkĩo kĩngenagia nĩ Ngai anyitagĩra mũro. Kĩrĩa kĩngĩ kĩngenagia atĩ thĩinĩ wa Proverbs chapter 22 yuga kũrĩ mathunaga magathi na mbere gũthĩna na kũrĩ marekagĩrĩria magathi na mbere gũtherema igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ũkorwo mũberethi wĩhokagwo nĩ andũ othe na nĩ njũĩ kĩrathimo gĩkĩ njiagire ciugo nĩ gũkena. To God be the glory. Ũrĩa wonaga thiri ciothe, ũrĩa wonaga kũrĩa kũhitharu, ũrĩa ũgayanagia matukũ na akongerera andũ matukũ, ũyũ nĩwe tuoka gũkaĩra na kũgoca tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ kũhetũkĩra ũndũ ũyũ nĩ agũgwĩka maũndũ motugi na matha, na nĩ njũĩ makĩria maũndũ maya mothe Ngai witũ nĩ agwĩka maũndũ mariri no tugi wa Ngai. Ũcio wonaga thiri, ũcio woneire mũndũ gwĩtwo Ibrahimu ndũrũme kĩhinga-inĩ arokuonekanĩra, arokũririkana, arogũcerera. Naweza kosa maneno ya kuongea siku ya leo, but may the Almighty God bless you. He mutumia wa njĩra ena mĩaka 60 na nĩ arenda kũgũra gũkũ gwĩtwo atĩa gũkũ Kisayuni Miami. Na njĩra tũthikĩrĩirie na njĩra etereire surprise ũrĩa ũgũtwaragĩra twĩ harĩa Kayore, harĩa njĩra ya Kayore ũgĩthiĩ na kĩrĩa. Na njĩra mutumia ũcio Ngai nĩ agũgũtemera njĩra, na njuge acio maruta ploti ciao na arĩa makũruta na arĩa magwakithia na arĩa makũrũgama kanya-inĩ, Ngai arotũma mwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, arotũma mawĩko manyu matikanariganĩkĩre mbere ya Ngai, na ciĩko cianyu igatũma mũririkanwo ta ũrĩa Moridekai aririkanirwo na ta ũrĩa Tabitha aririkanirwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ mabuku matatũ, ibuku rĩa muoyo, ibuku rĩa kĩririkano na ibuku rĩa ciĩko. Ciĩko ici mweka ciatha, ciĩko ici mwakinyanĩria, Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ na agatũma mũtũre mũririkanĩtwo matukũ manyu mothe, njiarwa cianyu, mĩtũrĩre yanyu na mĩaka yanyu na maũndũ manyu Ngai agatũma mũkinyanĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngwĩcikia tũgwĩka pastor rĩ ndona Diamond ndĩrĩ kũraihu nduma ingĩre rĩ ũkuoya maguta nĩguo tũikũrũke haha nĩtũrangĩre maguta na rĩ mũndũ ũigĩte anointerwo ndingĩkuoera papa nĩkũgĩra nĩnjĩtĩkĩrĩtio maguta macio rĩ no nĩ magũcine ngona tarĩ niĩ mũhũthũ na rĩu rĩ Miami Gardens ici nĩ broti cia 250,000 na tũgĩthiaga na mbere rĩ ngwĩciria mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũgĩa na broti gũkũ rĩ no ahũre thimũ kana no atũme no ingĩre kĩ inbox ya Barothi WhatsApp namba nĩ 0798 008 008 0798 008 kana ũingĩre na niĩ thimũ-inĩ yakwa ya 0720 203 721 0720 203 721
21 na nĩ wega ndĩmere atĩrĩrĩ baruthi ya mĩtambo-inĩ in case mũndũ ũrenda gũkorwo akĩrĩha mburoti rĩ nĩ wega mbere ũtũmĩte mbeca ũkamba ũkoria baruthi kana ũkamba ũkanjũria nĩgetha tũgakwĩra handũ ha ũtũme mbeca icoke tondũ rĩngĩ thimũ iria ũkũhũthagĩra rĩngĩ nĩ ciagĩrĩire gũthiĩ through nĩ wega ũkoria baruthi ndũmena namba ĩno kana ũkanjũria ndũmena namba ĩno nĩgetha ngakwĩra na njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ ndĩrona phase 1 rũgĩcio rũgano rwayo nĩ gũthira rũrathira na Ngai nĩekĩte maũndũ mega mburoti cia 50 by 100 twendia thogora wa ciringi 250 na 250,000 ukaiga deposit ya 50 na yo balance wako ukirikia kuriha na kaida ka mweri umwe ni tondu turenda kwambiria process ya kurutira andu title deed ciao na tutikwenda andu maikare na ndakwira ona ni mweri umwe tiga kuro ringi kuria niki tura na kaida kanini uguo ni tondu turenda turikanie woe title deed yaku na ithu tutigwo na title deed na kiria gigitu mundu gwe matha ni ekugite renda 15 na 16 like nyambe de update tondu ndamenya 15 na 16 are taken yes kaidi wacha ni update tu please tondu mabwire ngumutumire Diuma Diuma na 15 na 16 na hada acererwo I'm sorry for that kadum update leo no 17 yeah all right kana ukira kana hino ko hino mundu modiga kugan corona we ucio ndamenya no okay haya good koguo mother ate ucio to alito mother acha tu ucio okay nakwenda 15 na 16 koguo no ile 17 18 yes okay haya mother ngwiciria uratuigua niguo tumire ginya details cia kuriha ngwiciria ukuya 17 18 ya guo wa me update ujikiri nigetha ndimoikirie niguo ndenda wikoro riu ndimoikirie na kana ndimoikirie hano jikirie make uguo nigetha 17 make 16 yo tari make okay make to icio aracagurite nigetha ni oka okay so good mundu ngienda mafu na mundu ngienda gukuhiriria Pastor Ngaruiya mafu-ini ni tugukuonia cia icio cia mugunda ucio wake ciha koguo ngienda gukuhiriria it is much easier Farovi yes nduviro tutaka nawe na riu ri viro tutaka nawe ri ndera gutukana kafuroti nigetha ugakora kafuroti gaku kana haraka gakinyetie maundu ri ukaingira children's home ngoka na kamurigo uka na kamurigo ndio ucio cito ni ari magaduma riu ni ngoka na nduma riu gaka ni gucagurira gucagurira buroti number 68 My goodness. Ngai. Nĩguo rĩa Ngai okaga. Nĩguo ndakwĩra appointed time of God. Daraca. Ndũkanahuthie daraca. Ndakwĩra daraca. Kĩinde mwere. Kaba daraca. Tũmenye daraca ya baruthi. Nona hujio the nĩ daraca. Kego nigetha ngwire ndukemene. Ithuothe twaragia irathimo kuri andu makarathimo makagia ngari makagia migunda makagia maundu manene yo gatigwo hau rĩrĩa nyambura atĩrĩ mũthenya ũngĩ ũrĩa onagwo ngĩcibanga ngemũra keno wige ndiamũrehire andaford ndona telefoni nĩ wega rĩrĩ onawe tũgũtugana na kaburoti nĩgetha rĩrĩ twena iro tukiuga turoka na gũkũ no nĩ wĩrĩgĩte kuo na ndikani uramenya ndi haraihu na children's home ndikana menya ũguo nikio ndakuiga ho akuche ndakuiga hara mũico-inĩ nikio ndakuiga ho ndikana menya o atĩrĩrĩ wakinya ho no nginya ũkaigua kĩrĩa kĩrathiĩ tiga ũguo ndiambaga gũkinya children's home tu no ndĩgeragĩra haha ũrĩhetũkagĩra haha ũguo koguo ndahetũkĩra hau rĩ ithe tiwe ũyũ mutikire haha ũguo ona ingiuga ngĩrĩra mwana ũyũ ũngĩ still ũyũ ngũka ũnyingĩrĩra haha nyoke nyambe mendi njĩkinya gwakwa itambĩte kuoya children's home koguo nĩ ngamba ngatiga kamũrigo ngacoka ngeka atĩa wow rĩu kĩrĩ mwega kaburoti kau rĩ kau aheo nĩ Maina wa Maryland na ndũkũrĩhio nginya mbeca cia taitũ kau ndũkũrĩhio nginya mbeca cia taitũ Wanyambura athiĩ na mbere na rĩrĩ na gũcibanga nĩathiĩ na mbere na gũcibanga hena bara create tũrĩ he hĩndĩ wahete ithuĩ wengĩ hĩndĩ ndanairwo rĩera-inĩ rĩ mũigire atĩrĩrĩ atĩ kana wengĩ no yandĩkwo Wanyambura rĩu ndiĩ kana nĩararika kana ndararikana tũtige gũtenderia ũhoro ũcio ĩ tũtiaricira no nĩ marĩ
no ciandikitwo muthuri cie mucii baithe ni ciandikitwo muthuri kire mucii no riu ningi umwandikithĩtie ri ningi cigakorwo mucii makiria nĩ ngũkũigithia kaũndũ njiguire na wakiri mĩtambo-inĩ rũcinĩ station ĩmwe akĩaria ũhoro wa indo cia matrimonial nĩ kũrĩ indo ciakwa kũrĩ cia matrimonial citũ twĩ hamwe na nĩ kũrĩ ciaku wanyita ciakwa cia matrimonial na cia mũtumia na ici cia matrimonial ri niĩ kwa advise gatu no mathii goti-inĩ ma decide cikorwo ciho nĩgetha iria ingĩ mũretha ikorwo ci cia mũndũ individual ũhoro wake kuma ha mwahikanĩria ri kĩrĩa gĩothe muona thutha ũrĩkũ thutha ũcio indo ciaku iria wonete mbere cia mũtumia nĩ ironete mbere no ici ha mwaingĩra matrimonial ri wĩkorwo wĩ investor wa investire mũtumia oka oiga andũ kũgũra ũtagĩte mũtumia nona hĩndĩ ũthiaga wĩra ũgatiga mũtumia ũcio nyũmba kĩratwara tũu ũguo harĩ part apuriaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩguo njiguire wakiri akiuga hwaĩ-inĩ nĩũramenya nĩũgũthiĩ kũrĩa na nĩũgũkora indo ciaku cithondekera kwagĩrĩire yes koguo wanyambura nĩ aruta wĩra mwega na nĩtũkenetie mũno nĩ kũrũgama na njamba ĩno ti mũndũ mũhũthũ no Ngai nĩakwĩte neme wow okay gaburothi gaku nigetha nawe plot number 68 bas iyo ni ya barothi wa thayo my goodness na nituthiete wewe ukwenda map tugithiga na mbere ri ukuhura 0798 kana uikiri inbox ya 0798 008 008 008 008 ungikorwo ndukuingira yo ri yakwa ni 0720 203 721 na ndimero ndumwe niwona ha turi barothi nie ndirahae miaka 5 ona ndirahae miaka 4 ona 3 nie ha ndirahae riri niwona mwaka ukiuga ni uthire haha uguo mundu wothe uigithe ukorwo igithite na Miami Gardens ri agokorwo akina rwimbo rugeni gitumi niki kundu guku gura kuona ri nie ndina matiri ri andu manaigithia makauga atiri ri ati ndaigithia nigetha for future rata miaka 10 igoka kana 20 igoka haha ko ni future turarora ri turarora future next year ako turarora future kuma next year tondu tukiuga next year ri tuko tukeria horo wa broti ya kwina tauni tuko tukeria horo wa milioni ugo tuthiete ugo na iguru ugo na iguru yes mundu ndona migunda ngeredio ha rugongo ndio no menire nene mionire minene muno ndio mionire atiriri ari barari ino yothe guko i tauni estate ino yothe guko estate ine buru eno mabara koguo ri ona ngitwendetie ndarikiri kumenya rio iria no ndirarikana na ni tugiuka ni ndonire kae wari haria ramire tauni yo hau riu ndoka ri he haria ndorire no ndorire ndiratarĩirio harĩa no amenya ni ha ko ndira ukwira atiriri ino to Miami Gardens iguku so many investors me guku itora riri yothe ri to malandi mokite there are so many investors no ngena kura kwa atiriri ungirora wona investors marorete ka handu fulani ri wewe utigwo na thutha nduguthuke na menya niki kirathie kuna mbere nuona itora riri uguo rihana umuthi uyu ni ndirakwira atiriri mwaka uroka ri nuona broti turendi haha uguo wewe niguo testimony ya mundu akiuga atiriri ni broti ndagute ngima 50 ndirathire ndaigo ciroma milioni 3 ni ndiramakire na makiwaje murata witu na barothi ona kwa barothi ni aragira ku kandwara kuo haria kahawa wendani tondu ndateire thimu riu ndimenyaga kuria ari atwirire atia agure plot yo mbeca cigana haria wendani you know atwirire gurie plot yo 200,000 hindi yo thika rondi ri mwahuthagira gakari kamwe kangia gutigire nona andu marakuria supai kangia gutigire akura kaskini nona thina riu ri adau ici ni worth 40 to 60 m haria wendani mugunda wa keri uguo niguo hinya wa investment ko invest handu hega na wona tugiuka haha ri ni ndina umaigana kwa igana na ngikorwo ndiraugire wega ni ndina ciakwa cie guku ri ndiraugire uguo tondu ni kwenda gukorwo ndi part ona ni ndiagituika part ona ni watuika part pasta Ngaruiya ni part ya guku oria ndirahotanire kiheo kiria kingi by the way riu ni ta wanduga ni undu wa kiheo kiu by the way jambe ni kwa tondu turathukite tuvotanite kaundu keho ni ta muinura uga atire count your blessing one by one ndio akioni wira wa darasha nditiga guotheri ni tiga kuona tumatoro kwagerero ni makinya riu tito riu buroti ni makinya na mundu angania ni increase alikize iga nenda gukurigania nani auga nataka plot next to Farodhi I have inboxed Mr. Minor
Wow. Ngwĩciria reke atĩrĩrĩ, thimũ yakwa nĩ yahũra ĩyo ĩngĩ, rĩu ndĩrahũthĩra ĩno rĩu. Koguo rĩu inbox no. inbox rĩrĩ, namba ĩyo ĩngĩ rehe tũhũthĩre ĩyo. Kĩra power bank ĩno. Ani Chris rĩ, tũmenyane. Mũndũ wa Ngai nĩ tũmenyane nĩgetha rĩ ngĩmenya majirani. Ngĩthambia kũmenyana Ani Chris tondũ rĩrĩ. Ũcio arakĩra ũtuĩka no ũngĩkwenda ũtuĩka jirani yakwa. No ũtuĩke jirani yakwa no ũtuĩke jirani ya Pastor Ngaruiya. Ndagĩka ĩyo no wambie gwetha majirani ndagĩka ĩyo rĩu. Ona ndũngĩagĩeterera. Rĩu no igũrũ gwanja wanyambura hona ndangĩkena iguĩte Ani Chris nĩ jirani rĩu nĩki. Haga mũndũme ũguo nenda ũtuĩke. Tiga ũrugĩre gwĩka egũigĩra inbox Ani Chris ahana atĩa. Rĩu tiga ndũ ũcio. Zoea neighbor wako mapema Wanyambura. Zoea neighbor wako mapema Wanyambura. Rĩu rĩu menye ithuothe gũkũ rĩ ya shareholders ya. Tũgĩtana mũcemanio wa nyumba 10 rĩ. No nĩ mũgũtigĩte kando ma. Baada tũthikĩrĩria ngwĩrĩ. Nĩwona line ya gatagatĩ yothe. Well represented na children's home. Haya naona toka mwena ũyũ ũngĩ. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ. Barũthi nake nĩ well represented mwena ũyũ. Nĩ na idikĩrĩ mwena ũrĩa harĩa face 2 mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Na niĩ kaithira igwa mũndũ kũja tũrigania nake. Ndigagwo atĩrĩrĩ kana mona ta wandu igire ya ngiri 50 origania na mũndũ ũgwĩtwo Maina wambĩrĩrie thabarĩ na ndũire ke ngwĩre ngiri 250 mũndũ no ciĩ nĩ mbeca nyingĩ ndino mũthĩ thaa icio ũngĩingĩra na ngiri 10 supermarket ũroima na mĩtu 5 na mũcere kilo 2 tena nĩ ũngĩroni wĩkĩte shopping kĩnene na turori ũcio ũrathiĩ ũkoya kaka kĩrĩa nona tena ithe ndwaya turori ya gũtindĩka ici ngiri 10 ya kanya mũgare kanyitagwo ũguo. Anyway, by the way, shopping ya ngiri 10 nĩ kĩndũ kĩnini mũno ndagĩka ĩno rĩu at this time koguo rĩ nĩ wega ndamera atĩrĩrĩ Miami Gardens we ũraria ũhoro wa future rĩ ndĩrenda wambie kũrora future na kahinda ka mwaka ũmwe ndikũrĩa gũtwara mĩaka 10 kana mĩaka 20 wambie kũrora future ya mwaka ũmwe na akorwo nĩ wĩrĩgĩria kũndũ ũngĩaka nginya mũciĩ waku wa retire rĩ this is the best place. This is the best place. We pastor wikete ũraigua karĩra kau kahana atĩa we kega mũno turare na mũndũ etagwo rĩ by the way where you are we Nimoras yona dada koinoka nĩ ndamuonire mũno ona ũcio tũgakorwo nake kũrĩa ũhiki-inĩ kwĩna ũhiki yes nĩnga make sure nĩnga mũhoera mũno no nginya ũgoka ti mahoya ndĩ wĩra kwanja kuo ĩni ũmenya ngari kabura ndĩrwo bahati njĩru ũroke tene he mathaa makwa magũkĩra thikĩrĩria njĩra ndamũje ndĩrĩrĩ utige kwambia kũnjĩra ndare ũcio nĩ CEO ndũkĩmwĩra atĩ ngari ya mbura ndĩrwo bahati no mũnginya hakenja kana moke makĩre ngari makambura ngari gũkora ibura mũthaithe tondũ rĩu rĩ atĩ kũmeta moke ngari kwanja imajo ati nge advice mũndũ na nĩ ngari yake aheanĩte wajira ũrĩa ũkĩrethi na zarathi ani arĩ kũrĩa mwena wa UK na uga nyatwĩrorera na rĩu ndĩmũtũmĩre mapu na renda broti igĩrĩ next to one another I am rĩu tũgĩthiaga na mbere ũcio nĩ your neighbor andũ watu wajue wow that's good aha yes andũ mamenya neighbor akwa ndamwĩkĩria na nani ngũhoka niĩ ngũrĩ neighbor ngĩrigania hoe mũno ndũgara mũndũ rahoe mũno ti mahoya Barũthi gacumbĩ ũrĩrĩ kuriri cia hĩa rĩ gĩthiĩ kũrarĩa ngũigĩte cumbĩ rĩ nĩ icio maĩ nĩ ciatha abura menya gĩcagi-rĩ nĩ wakora mũtu wa ngima nĩ watondora wa ngano nĩ watondora ũkongererwo kanini ka ngima ndikanyua mwana ongerera mũtu wa ngano wa ngima cabaci icio nĩ ũraigua nĩ irarega cabaci nĩ ta ngima tarĩu reke ngwĩre Barũthi atĩ mathĩ nĩ njũĩ ndarathikĩrĩria tondũ nĩ hĩndĩ arakama areheirwo rĩrĩ areheirwo thamaki nĩ mũthee atũrugire tũrĩ anini eka mathabu ma maguta marĩa thamaki no ĩkĩgio ĩgathirĩra eka mathabu ĩgĩkĩthirĩra rĩ akĩmenya mũtikũgeria ũgĩ ambie kũmĩcamũkia na maĩ yahĩa na maĩ yacamũka rĩ aikia tũguta tũni rĩu akĩmĩikia rĩu ũtaĩraga kũmĩgarũ rĩu mũthee akĩmĩrĩa rĩ mũthee nĩ hĩndĩ arahinga wĩra-inĩ rĩ ũga atĩrĩ na nyamũ nĩ njega no ndĩrona ũrĩa kũnjĩte ũthiũ rĩ no tũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩkũ no ũkona ũrĩa kũnjĩte ũthiũ rĩ haha ndirĩ wega wĩ handũ harĩ ndamenire thamaki kuma ũnini wakwa ndĩreciria ndĩ mũndũ mũgima tũhetwo thamaki ya gũcamũkio na maĩ nĩgetha hĩa yake ndĩkahũthĩre maguta maingĩ rĩu rĩ
Yes. Please choose for me to well suited next to Farodhi. Yes. Rĩu ta mũcagũre igĩrĩ cigantie nawe Farodhi ndeke no. Mũcagũrĩre broti igĩrĩ tũrigainie. Yes. Haya, pasagĩrĩre rero wono intirĩrĩ plot number 82 nĩ ya mũndũ gwĩtwo Beki. Ĩrĩ ũrĩa wanjĩrĩire kũrikana. But ũyũ rĩ, ũyũ wa anĩrĩ, reke tũmũhe number 2324. Tondũ cinyitanĩte ũguo na mwĩ neighbor mũgongo kwa mũgongo. Haya. Yes. Ũrĩa rĩ matha rĩ nona matha ũcio ũgũcagũrĩte 17 na 18. Oiga, now that you are on the ground, I'm deciding to take 4. Kindly direct me the ones I can take. Matha ũcio aje nĩ iroirwo iria kwendaga rĩ. Ekwendaga 15 16 twamwa nĩ iroirwo kumbe mĩtambo-inĩ. Uga arenda inya ona koguo cirakĩoirwo. Ndagĩũke rĩrĩ. OS 17 18 19 20. Oguo cibarĩte thutha ũguo cihana. Ati nĩ kwa tũriganĩtie. Enda mũriganie? Ni no nyende tũriganie nake. Kenyambe ũyũ mwarigania rĩ. Kenyambe ndĩmũikie haha ũguo nĩgetha Chris. Chris. Aya bobo weke atĩ. Enda mũriganie no. Ni nyende tũriganie. 2324. Reke tũheane 2324. 2324. Icio nĩ cia nĩguo. Okay. Aretwo o. Chris. 2324. Ucoke uyu riu kiria neighbor uyu no tumutue neighbor. Uyu nake neighbor waku ri. Nake tumuhe riri. Tumuhe 67 66. 67 aidenya. Aidenya? Koguo no tumuhe riri. Let me see, no tumuhe 70 69 21 22. Yeah. Sure. Shilinyo guo. 70 71 21 22. Ena mapu. Kare muigirie mafu. Ndia muikirie mafu. Muigirie mafu yo. Na rimwe no ngire muthondekere. Twari horo wa 69 70 21 22. 69 70 21 22. Aletwo Mother. Yes. No menyeru kwanja Mother ri ni kuga aguhĩrĩria na akuhĩrĩria children's home. Koguo twĩ hamwe ithuothe. Kaĩ we ũtarĩ na maneiba? Igua kũmũthirĩkia. Mimi nsubua. Nitawasubua. Yeah. 9 21 22. Yes. Good. Ayo brother ko ite ofuro lezi. Rude jo yekombia ndiona agitaipu. Na ndarakenio nĩ niĩ. Florence, please wacha kutype. Ndio he undu arenda. Iwenda kurigeria nani. Florence. Igwe, please nipatie moja ni children's home. I knew. Ya no gitaipu ni ndamenya he undu urenda. Ruse angalia na kutumia hiyo map saa hizi. Haya, Florence nake ri. Tukumuhe hau hakuhe nani na children's home. Tuona tukuhanĩrĩirie. Koguo yes. Haya, Luze map imefika kwako. Haya, Florence ri. Nigetha tukuhanĩrĩrie ri ndukimuhe 67. 67. Muhe 67. 67, let me see. Kana riri? 67, yes. Muhe 67. 67. Ati I want to be visiting those kids. Nego Florence yoiga. Wow. Ndako reke ngwiria geni rio gakoragwo nao. 67 ni ya Farozi. To Florence. 67 for Florence. Good. Na demere metaboni demere atiriri. Turogire atiriri. Hiko ciothe to gutumira map wona wa service brot yaku ri. Please make sure no ikia deposit. Ni tondu tugiuka thabari ni ngiri. Iria tari jigire deposit ri. Iria ko gwe open for sale. Ati baba ujiri atiriri. Uria ni ngiri deposit. Jeje etagwo jeje something. Enda gumu Jaja something. Etagwo Jaja. Ngumoneta guku. Beatrice. Etagwo riri. Ngumoneta guku tukiambia. Kedole kana ngumona. Haya, Farothi akiroraga we okwenda map. Ni ate broti igiri handu haho. Etagwo Jeje. Agitereda 2 of them. Na ni akuria tu ngari. Ni ndecire nya atumire. I think so. No ndari kana wega, no ni tukurora. O ukiroraga ri, tugo mundu ukwenda map ya Miami Gardens ndake no. Riu kana no na broti cio turendia turanena ndake no. Ni ndo tu phase 2 riu.
phase By the way tuko phase 2 sasa. Tunaingia phase 2 lakini pia phase 1 kuna moja mbili zimebaki lakini sasa tumeingia phase 2. Kwa hiyo wewe urenda map re uko ura 07 utuma ukiga inbox ya 0798 008 008 hiyo namba ya Farodhi kana yako ni 0720 203 721. Wona twa gutumira map yo ri wacagura ri ithio thini wa map ito heno na twa mimak tukamenya broti yothe ne atuika reserved. Wona tuma haha ri make sure please kiria we na kiori abe wiki ndona netie bank dito ada gutuma tha ici yes abe wikie nigetha tumieherie thini wa iria reserved tumetue emne mweia booked tuiga matha maitu ri tumeke tutigacoka no tuli broti ya mundu we ni mwendie broti ya ndabukite na tutingenda uguo koguo ri please wona waigithia iga deposit etweke booked etia utuika reserved kana wega ndemeteithie ndemere undu umwe Ngai ateithagia witeithĩtie niguo na undu umwe ungenagia na riri Ngai ni endaga wambie nigetha tau Ngai ndangĩmenya ni wenda mugunda ndangĩmenya no ngĩmuonithia ni urenda ri ni ngagĩrĩra aga provide solution tutabi no kona ngiri 50 wigĩte rĩu ngucoka ndĩhe icio ingĩ naki wahota kũigĩrĩra nake Ngai aingĩrĩre betibawe ni rĩu bokiuga atiriri ukira hau wikarĩte umagare Ngai akũrathimĩre mbere to ndagĩkũrathima wi hau na ndwenda kuma nyumba gũgĩkũrathima atia ni ukire umagare kugwa hata kuigirira ngiri 50 ukirigwa ati icio ingĩ ũkũruta kũ Ngai nake aingĩrĩra rimwe ni wega kuge andũ aingĩ arĩa twendeirie nawe moigaga Farodhi ndiga nĩ ngahota kũrikia by the way sure yes kugwa ni wega kugeria na kindu kimwe kĩrĩa gĩtũma ndĩmĩre ũguo ngĩrora most of mĩgũnda itũ tũrenderia andũ a diaspora ta imagine wĩ party andũ acio mathire kũrĩmia rũraya mugoko kore maneiba maku ni andu mwarimagia na oruraya koguo investment iria kurehwo guku ni investment ya andu himena tuindo na andu Ngai arathimite na koguo nginya gikaro giki uko gikaro ki extraordinary and I'm the chairman wa control what will be going on na hali akienda yes ni niru ngoro ngiaria hiyo tu pastor timu oneki ni tondu ona ko no agura brot ri ni twamenya brot ni yaku na thito ire to-ini riaku no ni tukwenda twaraniria tuiguithanie tutikwenda go command please ndukaiye gwika undu mugwaru na andu aria angi andu aria angi mauga atiriri kaida ariganirie nau ni mundu mugwe kaida ariganirie nau nginya mundu akieri mundu erirage ni tukwenda kuhe project ino yo the value ile yayo tukwenda indo ciguko cie njega ni tondu guku ndina kwina andu meguteithikira guku na kwina andu megwa kamisi yao ya retire na kwina andu megwa kamisi yao ya gwikara nginya ndagika eno koguo no twende itura riri ko ri na wigithiki mwega muno atiriri na ni wega hatukira ribae tondu matha ni agura umenye garenda inya koguo ni kuga ni ona automatic care free ala yes na ndamuthikiriria ega ri ariga the reason I have decided to take phone so that I can be a partaker of the blessings from the children's home with the gift haya ori tutanyitana ri tucoke mwena wa children's home tumimakire hau uguo tutanariganirwo aha iyo na miakara yao ni tofauti koguo tuguka haho uguo tumike uguo andike yani oya brotinya specifically nigetha tuike kirathimo kuri children's home Orikana ni angeuga broti begirire ke njikare onayo ndoya inya ya gatano ndiguo nayo koguo oya inya nigetha tuike kirathimo gwe children's home. Wow, may God bless you so much. My goodness, this is really nice. Wow, this is the Lord doing. Where is that? Niwe kuga ni ahena broti ngima ni kuo ni ahena 250. Actually na njira njega muno ni kuga atiriri ni ahena nuthu ni ahena quarter million. Yeah, that sounds better. Yeah, it sounds better. It sounds better. Ahena ndo kwa wahe quarter million. Yani ndirakuhe quarter million mundu geka children's home ungekagura cigacoka. Ndakwira. God is so good. Ithuo uthiaga. Wow, ni Ngai witu gutwenda. Uguo we ukwenda map ri. Hure kana uige inbox ya 0798 kana 0720203721. Mapu ni maretia. Tondu he murata ko kuria South Africa. Na South Africa by the way muingihite reke riu ndikimwire. We murata kwa South Africa witagwo Esther urenda mafu hena murata ungi uraigithirie wa gwitu Kenya na we ku South Africa niwe wetete murata Pastor Ngaruiya uria wikira nguo cia mabati
tisini Ni tisini. tisini Huyo tisini. Ne tisini pesa ndio kai ni pesa. Tisini pesa. Tisini pesa. Arekera cia mathirebu. Ndio ni hana ta shufa ini uguo arute kiongo. Ke mathirebu ni kiongo na gitara arutira nje. Wa maini baitete kuuri. Ni university wa Miami. Ndirone Miami ni mundu gwitwo Janet. Nyeigwe nyohitirie biu ra tudokia Miami. Riu na nginya ai kurungere uguo ndaikeno riu uguo. Riu pastor. Yeah. Ndiona tokuwa no indio muthe no niki ni turabatara guka guku tondu andu amaenda kwa no indirwo ni ingi by the way neo ri tutingihota kuroketi cia icio ciothe na nduma koguo ri tondu menya tiri muthenya ukuma okiroko ri haria mathaa mathirio uguo mathio maroka batindikanite koguo tau no na beki ni igana enda kwa no indirwo he mundu wa kuyariirie na akinjaririe ni kuririkana wa kurite Balozi Ridge I know I think it could be either Irene or Esther or something Esther yes umwe wao ni arenda kwa no indirwo ndina ma andu ayo de magoro muthi ahota gukorwo nao ni makenda kwa no indirwo koguo reke turaririe giathi kiu tubange muthenya umwe wa riri tuke nona kihunjio kia muthenya wa Friday tuke guku tondu tau no debate yo kana uhocio gutuhutagiria haha uma mwega muno ni ona ndatigwo ndina gitingia tondu njigwe ni kwenda guthie muno na mbe no tukera kwendia mugunda uri ari Florence yuga asante sana ucio wa 67 na uga atiriri and my plot anointing please ndirona nake onake ari roho haya tell pastor God will open doors and those kids will have more moms and dads than ever. Amen. Than ever thought. Yes. Thank you so much. To God be the glory. Wow. Ndiko gweri mundu gwitu Esther mwana tuji kwa South Africa rim pick for me next to the home. Next to the home. Esther, God bless you so much. Nasijui kama ni Esther mwingine alikuwa ametoka South Africa akakuja church kwetu. Unajua wewe ndio unapokeaga wageni wangu. Next to the church. Okay, amechukua wageni wote alafu anatumana salamu na hafikishi. Sasa yule ameleta fujo kabisa ni Recho. Recho anafanya pressure. Aliniambia Maria atashikia Farodhi. Kesi itakuwa kwa timu. Haya, Farodhi tumuhe 155. Tumuhe 155. Kwa jaribu by the way, uko an immediate neighbor. Ema kwa na reservation. Okay. Haya, riu ri twarikia uguo ri twaima live ri mundu oke inbox igirira deposit immediately ungihota tukuhe account na no to purify andu re mangihota kuriha na account tondu menya account ndihigagwo ni Sendwave by the way andu mangihota kuriha na account mutuhuthirie wira nigetha twaguikiria account to be much easier no message yo ri forward sure no to go haya wajira ucio 155 aretwo atia aretwo Esther koguo matha wagura cia inya waheana yani wagura cia inya nigetha woneke agia free ya kuhe children's home. May God bless you so much. Adesi pastor tukirigini ukuhoera andu acio ona ngimunye mundu ta matha na ari angimaheanire ona aria mekwirutira thini wa mwaka ucio nitukwaria kiugo iguru riao nikwenda kuga atiri Farodhi nona nginya tukinyite children's home ri itigitie kiwanja kimwe ikorwo ina ikaigire full. Wow. Wow. Yes. Kiwanja kimwe ikorwo irina ikaigire full. Cia gwakira ciana icio cia children's home. Tondu menye ciuga as per now. As per now. Tondu ariri cigutigarite inya niguo. Citigarite inya ri. Uririkane he mundu wagura kimwe nigetha kire ongererwo ryo kau niguo cioka ithano niguo he mundu wagura wauga aigirwo giki namba kiria 155 niguo cioka cigana icio 1 2 3 4 5 6 7 kugige nigumya ni kiao no kimwe nikio gitigarite ciko ciri kaigiri by the andu morano uyo mweri ayo umenya he andu maragora individual makuhaniriria oh niwe ndanyita ndanyita sure ini riu ri Ngai witu ni mwihokeku yes koguo ri mundu wothe ugubatara mafu nigetha akorwo akiingira thiini wa Miami Gardens to nginya ukuhaniriria na ithue no ungenda ukuhaniriria na ithue ri ona ungea ukuhaniriria na ithue no guri o guku turi o hamwe tucemanagia guku ukiuma gwaku ngeingira gwakwa ugithie kwa Maina ukiuma children's home no kwa Maina nginya na neighbor guku ri wene njui ni amangi gukuhiriria ndamenya nimagwete Acha rukabe kubagweta hugo ndugatute muruda keda wewe jenjaja kwa jena ithatu what niwe gugaga yes uguo ni yokirio ni oire thank you so much jenjaja eza mugoga kisha stima
Thank you muno makiria. Koguo we ukwenda mafu inbox namba ci hau, details ciothe ci hau, na mumenye thogora ucio turamuhe ni inclusive of title deed. Kugutie kindu kingi ugetio gutire hidden charges, maundu macio mothe me sawa. Wana twarikie ni gugakorwo na mega site visit. Twakona tent guku nene na tukarugira ndegwa guku. Guku. Hare mwana wakwa atuhingiciria kirugaga buri twirite ni ndegwa. Agiutaga buri. Twami manya maici uri andu maria. Kwanja ni tu ni ndagire ngimenya ni gutingiruo ng'ombe njage. Na koko magaburi. Gucinya andu baraingi. Ng'ore ingi muno. Riu mune thari kaburi. Ni tu ingica nginya muthi urodi ndete kia yari ng'ombe. Koguo ri inyuothe muraigithia ri muthenya wa Investors Day. Investors Day muthenya wa guka guku open day ni turi mwanirira muthenya ra tugoka twabe haba guku na tondu kuma ha guthia githiti handu haraihu ri mehoko tugakinya tene tugakona muthenya mugima wa gukorwo twika celebration itu guku yothe the whole day tutigakora hinya riri ndege ni gututiga aca kuu ni tuguka turikie maundu maitu mothe guku wega andu aria mekore guthie tauni mathie tauni aria mekore gucera thukuru macere thukuru tondu na nona hindi iyo aria makoma matumitwo guka kuona magoka mauge atiriri na ri konyu ragurite igiri kundu kundu ona ndona ni kwega ni ndona kundu kwega kundu kuu riu reke ndiarie ni ni ngwenda majirani kama kweyaria ni ndatigi majirani igana hau andu mangenda gutwika jirani yakwa ni nyendete horo ujirani mwema tondu riri wina majirani kadhaa haha we wina majirani kadhaa we koguo ri mundu ngenda gutwika jirani yakwa ri na ukianjire sure basta gera tu ndia mende mone kweyaria ri ungenda gutwika jirani wa children's home ri hari ona andu kadhaa ungitwika na gachanzi ungitwika jirani no menya watwika jirani wa children's home we jirani yakwa ni jirani yakwa tu hau ithuothe ni koguo ri so far so good yes ndio ndo andu acio matunyitagirira amen tunawakaribisha katika mkesha usiku wa leo nagira kama microphone watu magekere kio kinandu tukwenda dedicate makire na atiriri pastor ona handu hau nage kunyitira uraigathi wewe maguta ndaithe ndete garia na wenge magutari ndona riri uri wangania namo ondikanyite Avoiga thogora ucio. Wow. Ngai mwero murathima ro mwika maundu mega Ngai witu ne mwiciragia meciria mega na matharu na muri arata aitu na nitumwendete muno. Ngai witu aromukinyeria tha ciake tondu uyu niwe utiragira andu ake kithithi. Ngwiraga o ta wega ndukanarumwo ni andu irume na ndukananyararwo ni andu inyarare na ndukanateo ni andu ite wiyende tondu Ngai ebata nawe na rucio rwaku ni rwega gukira umuthi. Ngai witu amwike maundu mega. Ngai amukire ugoci na gitio tondu wi wa bata muno iguru ria maundu mothe. Kiu kinini urutaga, kiu kinini uheanaga, kiu nikio gitumite tukona almost mugunda eka igiri guku kundu wetagwo Miami Garden. Ngai witu akurathime na gwika maundu mega. Farothi, God bless you so much. Maina wa Mariradi, God bless you so much. Makiria mothe Ngai amukire gitio na riri na ugoci na gwikirirwo na kwambarario ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Kuri andu makomenaga makiaga kuona rucio rwaku, kuri andu makunyararaga tondu ni marona nduri kindu, magakwaririra magagucirira magetara tao nigetha makwariria na magakuigirira igenyo, magakona kindu gitagwo wrong impression and character assassination. But beside all these things, God love you so much. Rekei toe na nijui Ngai witu ni agugwika maundu mega na maundu motugi. Gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni mawiko maku. Ni wega ni tondu wa kweana mugunda uyu wa Miami Garden, oh God. Ni wega ni gutuhe mitambo ino ya Farothi TV Jehova, nigetha tukorwo kundu guku na matura maya thiini wa Kisayuni mutura muoyo. Ritwa riaku ritio, ritwa riaku rigocwo na riambarario gaturume ka uthingu. Ni wega ni aria othe Ngai utuite kirathimo kuma riria Maina wa Mariradi aheanire eke imwe. Jehova ni kuri andu merutire na ni kuri maguthi na mbere kwirutira. We mugai wa irathimo Jehova we uteithie
witagwo Ndundu nĩ arĩa atheru aku Jehova na ndũmahithage ũthiũ waku ndagũthaitha maririkane ndagũthaitha ũmacerere Jehova reke kiugo gĩaku thĩinĩ wa Job 5 kũrũtia mweri wa 20 nginya mweri wa 26 Jehova wonekane igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao rũa na thũ ciao Mwathani maunĩre mĩguĩ yothe Jehova mahotanĩre mũtũra muoyo aya nĩ makwaka na nĩ makũgũra kũingĩ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na we ũgiranagia maithori ndũkanareke kwao gũkarĩrwo ndũkanareke kwao gũkagwatanio ndai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ njũĩ kũrĩa andũ manamona makaria igũrũ rĩao makauga matikarũgama na matigathi na mbere aya nĩ megũthi na mbere na nĩ makwĩhanda kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku Jehova rathimo ũmwe witũ rathimo wothe ũgũrĩte gũkũ na arĩa magũthi na mbere kũgũra Jehova nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire na nĩ tondũ mwĩhokeku Jehova nĩ ndaria hinya waku Ngai na tondũ nĩ tũracoka gũkũ kwamũra mũgũnda ũyũ na gũita maguta na kũdedicate mũgũnda ya andũ aya Jehova ĩtĩkĩre kwamũkĩra ũgoci na kũmeka maũndũ mega tũkiumagara tweneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtongorie no tũrĩithie tũgitĩre no tũmenyerere tũgĩtũngana thĩinĩ wa kesha ũtukũ wa ũmũthĩ no iki ũrĩa wĩkuo mũthenya wa rũciũ na Sunday Ngai nĩ tweneana moko-inĩ maku wĩgocithi na wĩtĩithie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Koguo mũndũ ũngĩenda mabu inbox ya 0798 00 ona gũtũthiĩ twagwetha namba ũmũthĩ thiĩ twamaĩ nginya namba thiĩ twagwetha namba ona rimwe ima Nĩ cigwetete nĩũgwetete ni namba ngĩgwetete makĩria ma maita 10 nĩ gĩkĩndĩ igua nema nĩgũtukire mũndũ gatirĩrĩ tũtirona magana tũmaitho 0798008008 kana 0720203721 uka inbox tũgũikĩria mabu be part of Miami investors ukaugaga ndenda kwamba ũkinya na Miami tũkwaria na tũkĩrĩkia andũ arĩa tũhĩtĩirie matũrekere ona nĩ andũ hĩtĩirie tondũ kwĩna meeting ĩgwĩkagwo mũthĩ hwaĩ-inĩ no rũciũ nĩ ũhiki wa Grishon na Nancy nĩ wĩnenie mũtabanie na nĩwona kũrĩa ndĩ rĩu gĩkinyĩrĩra thiĩ ndĩ thimũ-inĩ ngakorwo ndĩ handũ ngĩkũhoera ũkoka ndeithia tondũ reke ngwĩre pressure ĩrĩa ngakorwo nayo rũciũ tondũ bataire gũkorwo ngiuma 5 njagwo gũkorwo by 5 ngiuma nyũmba 5:30 tũkũre kuma studio Rikibarua my friend toja kawaida yetu thaitha tugakorwo tũgĩkinya kanitha-inĩ tumĩte kũgĩra mũhiki ndakĩigua nĩ ũrainithia na rwĩmbo rwa ngeti kwani mimi ni mama yeye alisema mama ndio anaifa Jose atumia kile ndio nyimbo za ngeti ile basta achana na wao okay, this is a unique marriage because ni deaf both of them na I think Jabrota niko ndauga njikare handu ndihithite ngĩmũhoera ngĩmũneana na mbere ya Ngai nĩgetha guoko kwa Ngai kuonekane please ukarucio gatũrĩkie wĩra wewe wona ũgatũhea wĩra unaona wĩra ũkũ mimi andũ ngwetereirwo kuma rũcinĩ na mimi no era nĩ ugakorwo kĩrĩa we part of the protocol by the way umenya by the way how umenya yagĩrĩthĩ gũtirĩ mũndũ ũtekoretwo kĩrĩa ũnjĩra ũgũteithia na radio call my friend tukĩaga nĩ gũteithia andũ aguo by the way nĩ ũndũ wa communication wow good koguo we tũngĩkwaga hayai we mũgĩe na mahinda mega rũciũ nyuma na kamũcemanio handũ rwai twabangire o mweri wetatũ kamũcemanio kau gabangĩtwo mweri-inĩ wena na twabangire mweri-inĩ wetatũ nĩ kĩndĩ igua roho kĩnjĩra atĩrĩ ngoro njoke mwena waku njoke mwena waku njoke mwena waku basta kana tũbanga nĩ tondũ ya mbere tũrerorerwo koguo rĩ asa niĩ ngũrũgama nawe tondũ nĩnjũĩ kamũcemanio kau nĩũĩ kamũcemanio kau no ũndũ ũrĩa bani ithuĩ witũ twabangĩte na pastor o mweri wetatũ tondũ nĩguo twanĩirio hiki nĩ ũbanga ũkinya mwaka ũgatĩra
Gũthikĩrĩria nĩ twarĩkia tabarĩra ĩno o hau ndaga gũcapoterwo no hokeirwo ũgĩe na mahinda mega na hwainĩ mwega rũciũ tũcemanie ũhiki-inĩ na ndũkanatire please ũkerorera tũgakorwo tũkĩonania ĩmwe kwa ĩmwe Ngai atũteithie tũtikanagio nĩ network cia njĩra-inĩ no nĩ tũgakorwo gwĩciria challenge mũno ndĩgakorwo kanitha-inĩ gakorwo ĩ perfect no tũtirĩ sure na kũrĩa tũgeraga njĩra-inĩ kũndũ kũingĩ gũtikorwo network no Ngai nĩ agatũteithia nĩgetha at least tũhote kũmemerekia nginya kũrĩa andũ aya magakorwo makĩrutĩrwo rĩu koguo tũnĩnjeteirwo wabici-rĩ nĩ andũ akwa rĩ no nginya twĩka mũcemanio ũmũthĩ na nona rĩu kũrĩa ngĩrĩ koguo na ngwĩciria ndereba wa mũhiki nĩwe ũrakwarĩria ndagĩka ĩno nĩwe agakorwo agĩkua mũhiki kuma kũrĩa guothe agathiĩ kuma kwao atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa nguonire rĩ tabuga kana kĩrĩa nĩ ũndũ wa mwana ya mĩena yerĩ nĩ ũndũ wa protocol ũguo nĩguo eni darasha au akiri darasha eni darasha eni kwaja korwo wihorecie kuu gako hana thi imako wihorekie I believe God will make a way twarĩkia hatu na kamete gigo tureka hatu tondu he handu tuhĩtĩtie mwĩnao na maina wa marĩ gandi ndagũtetea nĩguo twĩtĩtie nawe tutũngene kesho tuko ũmũthĩ na mũthenya wa Sunday tuna ibada ya gĩathĩ kĩa Mwathani na gĩkĩ tũtiugaga nĩ gĩa kanitha ka Kingdom Seekers Asha ino tũgeka ũguo nĩ tondũ wa gũtĩa Ngai tũkoretwo tũgĩtĩkĩria Ngai ohore andũ ake ndũkanatĩre na arĩa me diaspora no mũtũme ciana cianyu na mũtũme andũ anyu nĩ njũĩ Ngai nĩ ageka andũ maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi amohore amakũre na amohore igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ tondũ Ngai witũ ena bata na mĩtũrĩre yanyu Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ amũikaragie amũrĩithagie na amũmenyagĩrĩre nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku amen koguo Ngai witũ amwĩke kanitha witũ harĩa thutha wa Eastmart Supermarket kũnyitana na mũkawa Nini Mall Hotel na Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega ũngĩenda kũnyitana namba ya thimũ tondũ ici ngĩraigua nĩ iheanirwo ciothe nĩ 0710 180 200 God bless you God do you good nĩ tũkwendete ona gũtuĩka partner kũrĩ ithuĩ Jesu amukinyirie utugi wake amen thank you muno makiria jeni mwehaki Esther Mugwan Chris J neither cia guys Kola W Penina Benjamin Rosemary Blessed Mudogo to Elizabeth Allen Maggie Sesi Anjogona Mudogo to Lucinda Lucia Mudogo to Firizwa Shira Alice Mwangi Esther Githenji Regina David Mudogo to Jen Jaja Shix Kapienga, Julieta Wanyoike, Grace Waithera, Tikva Jehel, Susan Maina, Geoffrey Ngura, another investor wa huku, Jacqueline Wandere, Esther Githenji, Ruth Kenyua, Alice Mugwero, Gladys Bata, Ashio, the Gavi Tomo Radimon Tomo Edete, Damugaithia ni todo. We don't take you for granted. Amen. Mutite nejo ne matha manyu muko mutigete mwena akina Cynthia Mutunga, akina Luce Muraya, Ashio the Ginya Molini, akina Lois na Ashiothe, akina Joyce Valeria, Caroline Maina, Jani, David W, Grace Wairimo. May God bless you so much. Mbarikiwe zaidi tukenaga ni undu wanyu, ni undu gutwirorera kuigithia na ithuĩ gutwihoka na gutwarana na ithuĩ tukumuruta kuringana na uria Ngai oigite. Asanteni sana. Makiria macio mothe ni tumwendete. All right, bye bye. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatana ya Roho Mũtheru eroge na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. All right. Bye bye. Igũrũ rĩa